Nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM thinacara cia rũcinĩ gĩkũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩrĩra namo na tũrambĩrĩria na ũhoro wa kĩeha. Arutwo matanyihĩire 10 thukuru-inĩ wa airĩtu wa Utumishi kũrĩa mwena wa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ makuĩrĩire mũtino-inĩ mũru wa mwaki ũrĩa ũhofanĩirie nyũmba yao ya gũkoma ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Ũhoro ũyũ waheanwo nĩ mũnene wa mbũtũ ya borithi kũrĩa gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley Samuel Ndanyi. Na mahinda-inĩ maya mĩhang'o ya kũgeria gũthara arutwo arĩa magurarĩire mũtino-inĩ ũcio wa mwaki nĩ ĩrathiĩ na mbere ĩgĩtongorio nĩ honge cia kũhũrana na mogwati. O rĩngĩ ũhoro wa kĩeha ũrĩa ũratũkinyĩra ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ arutwo makĩria ma 10 thukuru-inĩ wa secondary wa airĩtu wa Utumishi Girls kũrĩa mwena wa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ morirwo nĩ mĩoyo yao kũrũmĩrĩra mũtino mũru wa mwaki ũrĩa ũhofanĩirie nyũmba yao ya gũkoma ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Mũnene wa borithi kũrĩa gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley Samuel Ndanyi niwe uheanĩte ũhoro ũyũ, na mahinda-inĩ maya honge cia kũhũrana na mogwati ta mĩtino ya mĩaki nĩ irĩkĩtie gwĩkinyia thukuru-inĩ ũcio wa Utumishi Girls kũrĩa irathiĩ na mbere kũhonokia arutwo arĩa magurarire kumana na mwaki ũcio. Na kuma gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana tukoya mweke ũyũ gũtũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ iria ihutĩtio nĩ mũtino ũcio arĩa magurarire, tũkĩmendithĩria kũhona kwa naihenya. Mwandĩki witũ Robert Wamaina arĩ thĩinĩ wa thukuru ũcio, no nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mbunge ya bũrũri hamwe na Senate ũmũthĩ nĩguo iraroka gũthagania igongona rĩa mahoya ma kĩbũrũri marĩa mahanĩkaga o mwaka gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na nĩ mahoya marĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kũnyitanĩra na atongoria angĩ honge-inĩ ciothe cia thirikari. Akenya nao makĩũria atongoria matungatĩre mũingĩ na ũma na kĩhoto nĩguo mahoya macio ma kĩbũrũri matige gũtuĩka ũndũ wa o mũtugo. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Mũkawa-inĩ wa Riri mũciĩ-inĩ wa Nairobi nĩkuo President William Ruto egũtongoria atongoria angĩ igongona-inĩ rĩa kĩroko rĩa mahoya ma gĩbũrũri. Mahoya maya marĩa matabanagio o mwaka magĩtabanio nĩguo kũhoera bũrũri. Nĩ hĩndĩ ya mahoya maya atongoria a ikĩro citiganĩte makinyaga menyihĩtie na oho makonekana kũrĩkĩra roho-inĩ. Ĩndĩ thutha wa mahoya maũndũ macokaga kũgarũrũka, atongoria magacokereria mũtugo-inĩ wao wa maheni, irumi ona ungumania. Kĩũria kĩnene arĩ hihi nĩkĩ makoragwo makĩhoera. Akenya arĩa twaranĩirie nao magĩtarĩria kwaga kuona umithio o wothe mahoya-inĩ maya ma gĩbũrũri, kuona ona thutha wa mahoya maya mationaga mogarũrũku o mothe kuma kũrĩ atongoria ao. Korwo nĩ mahoya marathiĩ makonekana atĩ harĩ ũndũ meka, andũ aya matũpromisire maũndũ marĩa magatwĩkĩra through makanitha-inĩ, through ciũngano-inĩ iria ciatwaragwo mahoya, no gũtirĩ ũndũ ona ũmwe makinyanĩrĩte. Koguo ona mahoya maya maharagĩrĩria atĩ mathi kũhoera bũrũri, ithuĩ ta mũingĩ wa Kenya gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkania namo. Mwaka-inĩ ũyũ mahoya maya tuone atĩrĩrĩ, andũ nĩ marakĩigua atĩrĩrĩ nĩ marenyihĩria Ngai na nĩ marakorwo magĩka ũrĩa Ngai ahoyo. Gũkĩrĩ ũguo atongoria na makĩria ngathĩ ya igũrũ ũtongoria-inĩ wa bũrũri makĩũrio kũnina ũhinga na gũtungatĩra Kenya marĩ na ũma hamwe na kĩhoto o ta ũrĩa kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩmathĩte. Actually wanastahili kuondoa national prayer waweke national breakfast day kwa sababu si kama maombi ni kukula. Nĩ wega mũno mahoya maya tuonage umithio wamo. Niĩ no nyende atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ tondũ nĩ makũhoywo rĩ, marĩa marivisit ũrĩa kwahoirwo, kana hihi rĩ ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo gũthingatwo naguo, kana rĩngĩ no kũrĩra Kenya mararĩra gũtirĩ na umithio ũronekana, gũtirĩ na ũgarũrũku ũronekana. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joel Kimani wa Njũgũna. Ũhoro-inĩ ũngĩ nĩ atĩ kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguithanio wa bũrũri NCIC rĩu nĩ ũrĩtio yarahũke na ĩkorwo ĩkĩrutĩra thamanji na kũhũnga mahũri atongoria mĩahũ ngũrani arĩa makoretwo magĩtuhũka mĩario ĩngĩmenithania Kenya
na mithingi ya kinduriri. Nĩ ndũmĩrĩri heanĩtwo nĩ atongoria a mbeũ njĩthĩ hamwe na athuri kuma wĩtĩkio-inĩ wa dini ya Gĩithĩramu kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Mĩario maugĩte mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩario nĩ hamwe na angĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA Hassan Omar Sarai ya kũmenithia mũingĩ wa Gĩkũyũ-inĩ nĩ ũgwati mũno rĩrĩ twerekeire ithurano-inĩ nene cia mwaka wa 2027. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Salome Murugi ĩrĩa hamwe na mohoro mangĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1, na ũngĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ kuma kũrĩa Naikuru roka kwamũkĩra ndeto cia kĩeha ciĩgiĩ mũtino mũru mũno wa mwaki thukuru-inĩ wa Utumishi Girls kũrĩa Girigiri, kũrĩa arutwo makĩria ma 10 makuire kana morwo nĩ mĩoyo yao thutha wa nyũmba ĩrĩa megũkomete kũhobanĩrio nĩ mwaki. Gũtirĩ kũramenyekana kĩhumo kĩa mwaki ũcio kiuma kĩ, na munene wa borithi kũrĩa Rift Valley Samuel Ondanyi aroiga mĩhang'o ya kũgeria kũhonokia arĩa magurarĩire mũtino-inĩ ũcio nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere. Robert Wamaina mwandĩki witũ kũrĩa Naikuru agĩtũmenyithia aciari amwe nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia thĩinĩ wa thukuru ũcio kũrĩa kwaroka kĩeha na maithori. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1. Twathiĩ rĩu kũrĩa Ndũnyũ-inĩ na Werũ wa Mwangi. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora ma indo Ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Tukajiriria na kumulika mathogora ma indo thĩinĩ wa thoko ya Mbulbul mwena wa Ngong, Kajiado ya Rũgongo. Tũgĩterefwo nĩ mwandĩki witũ Wacuka wa Kĩarie. Waru ikonia rĩmwe thoko-inĩ ya Mbulbul Kajiado ya Rũgongo rĩrendio ciringi 4,500, nyanya ithandũkũ rĩmwe ikendio ciringi 8,000, gĩtũngũrũ kilo ĩmwe gĩkendio ciringi 85, karati ikonia rĩa kilo 75 ikendio ciringi 6,000, minji ikonia rĩa kilo 100 rĩa 10 ikendio ciringi 6,000, hoho kilo ĩmwe ikendio ciringi 60, namo macungwa kilo 70 makendio ciringi 5,000. Ngĩribotera Inoro FM ngĩgũithĩranĩria ciĩgiĩ mathogora ma indo thoko-inĩ ya Mbulbul Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Tuingire kũrĩa mwena wa Kipleft Moro kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna aratũtarĩria ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte mahana kwa ihinda rĩrĩ. Mathogora ma irio nyũmũ mwena wa Kipleft mũhaka-inĩ wa Moro na Kureso ya Rũgongo matariĩ ta ũũ: mũcere mũthemba wa Basmati ũrendio ciringi 180 kilo, mũcere mũthemba wa Yabal ũkendio ciringi 200 harĩ kilo, Yellow Beans ikendio ciringi 160 harĩ kilo, mboco mũthemba wa Kĩbamu ikendio ciringi 150, mboco ya Wairimũ ikendio ciringi 130, mboco ya Green Army ikendio ciringi 80, Rose Coco ikendio ciringi 180, njahĩ kilo ĩmwe ikendio ciringi 200, kunde ndune na ya white ikendio ciringi 200 harĩ kilo, kamande gakendio ciringi 300, ndengũ ya Makueni ikendio ciringi 180, gũkũ nayo ndengũ polish ikendio ciringi 160. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM mathogora Ndũnyũ-inĩ kuma Kipleft mũhaka-inĩ wa Moro na Kureso ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ mũthia wa mathogora Ndũnyũ-inĩ ngĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo Ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Every journey has a start.
mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra ũreri gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũru na wĩna mbeca na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Kuma mathĩra ma gĩthomo, gũthaya gwa kahũa na macani, Tito wa mbũri, kĩeni gwa gĩtũngũrũ na ũrĩithi. Nĩ othe mathingira kenda, mũigaga mũgĩ mũtare. No guotho wathikĩrĩria no ngemĩcia. Inoro FM, ceceni hakuhĩ nawe. Inoro. Right, muthikiriria nĩ ndakũnyita ũgeni o rĩngĩ nĩ kwambĩrĩria tabarĩra ya kũhagaria Good Morning o tiga ndeto icio cia kĩeha kuma kũrĩa Utumishi Girls, na tũhoe Ngai ahe aciari arĩa mena ciana kũu amahe kũmĩrĩria na amahe thayũ wa ngoro nacio mahurũkĩte mahurũke ũhoro. Na nĩ ndona andũ marĩkĩtie kwarahũka, mũndũ ũgwĩtwo Jaba Panuel Wainaina Githua wa Koine orauga nĩ wĩ mũkĩru. Tito wa Shai Marigiti kũrĩa Kagira Kandara nĩ mũingĩ ta wa Ndutura, thayũ nĩ mũingĩ ta wa Ndutura. Mũciri Fundi wa Nduthia Maera nĩwageithio nĩ Njũgũna wa Resho, Mary Mwaniki Giga kuma Nyahururu, Baba Njao, John Muthoga, KCH 205A na Jill Sako. Pole sana kũrĩ Utumishi Girls kũrĩa Girigiri. Munyinya wa Mwai, Demitabu-inĩ wa Muna na Maiko Jogu, Diragwa Famko, Jory wa kwa Mathore, Tony wa Tukutuku, JM Menge, Borumatigari, Sun City, Mogo wa Biden, Washira Sarivid, harĩ mũndũ wĩtagwo MC Gathi wa Eliza, na Noah Kĩhara wa Kĩganda, na mũndũ wĩtwo Maina wa Magũrũ, mũthuri wĩtwo Mwalimu PI, Jambo, Mujirist Original Divine Mercy, pamoja sana Gitawal Magogo, Deacon Masharia, Karuki Mushombi, na mũndũ gwĩtwo Rohio wakwa White. Thank you, asante sana. Harĩ mũndũ washira wa kĩrathimo na twarahũkĩte Mũthũngũ, asante sana. Mwarimu Gĩteru wa Ndaiga, Morning Boston washira, Duro wa Jogu na Lucy Muini, Kevin Gwandaru na William Kafugi na George Karuiro Olmoran na Mũkũrimo wa Mũrũngarũ. Good morning. Mwarimu Kimiti wa Mũrĩu, asante sana. Icio nĩ marĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ, na reke tũrore thĩinĩ wa thimo 29 mũhari wa 25. Thimo 29 mũhari wa 25 ĩkuga ũũ: gwĩtigĩra andũ kũrehagĩra mũndũ mũtego, ĩndĩ ũrĩa mwĩhoki Jehova we ndangĩkinyĩrĩrĩka. Gwĩtigĩra andũ kũrehagĩra mũndũ mũtego, ĩndĩ ũrĩa mwĩhoki Jehova we ndangĩkinyĩrĩrĩka. Nĩ thimo 29 mũhari wa 25. Wathoma hau naho kiugo gĩkuma mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ ũmũthĩ. Arĩ mũthenya ũcio tugaga nĩ mũthenya mwega wa gũkorwo tũtũranĩte hamwe nawe, na nĩ tondũ wa kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ harĩ mũthuri wĩtagwo Mwarimu Moses Mũngai kuma kũrĩa Kiambu County arauga thengio Ngai, thengio Ngai. Thank you,
na nyumba yakwa togotora Nĩkĩo Ngai ũrotũgĩra ũkũgocaga tene ona tene Nĩkĩo Ngai ũrotũgĩra ũrĩ mawega ona kũrĩ ũru Nĩkĩo Ngai ũrotũgĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũra magegania na tha ciaku nĩkĩo Ngai ũrotũgĩra nĩngũra mwarimu tumwitaga mwarimu Moses Mugai rwĩtagwo nĩ nyonete na rwatũkinyeria wega thinashara na thinashara hetũkĩtie ndagĩka 19 nĩ mũthenya ũngĩ mwega karibu sana mũthikĩrĩria ngwenda rĩu kũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa andũ-inĩ megwĩtwo Nice na ndamba kũingĩra Nice Digital nĩ conference nĩ accommodation nĩ petrol station nĩ supermarket ũngĩenda kũgũra mũtu wa Nice Extra Premium wa ngano Nice Extra Premium wa ngima na Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers kũrĩa Mwea rĩu reke twarie ciĩgiĩ mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ
uria roboetio na njira njega ni Nice Choice Animal Feeds. Aya mathondekaga irio cia mahiũ nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na technology ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ, igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wĩ mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Agrovet-inĩ ona kana nduka ya irio cia mahiũ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na hau hakuhĩ na hanyu. Twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds thiri yaku we mũrĩmi, noguo nĩguo tũngĩenda wĩikare rũcinĩ. Tũtikwenda ũcoke na thutha mũthikĩrĩria, hau nĩho maũndũ maku mothe tũngĩenda makorwo marĩ, na nĩkĩo tũrakũririkania rũcinĩ nĩ kwarahũka na gũthiĩ mawĩra-inĩ maku ma o mũthenya. Gũkũ gwĩtagwo Nice Choice. Nice Choice ngiuma kuo ndaguthũka ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa Equity. Na Equity nĩ ngoretwo ngĩkũririkania ũrĩa marakũrũmbũiya na njĩra njega, na magĩkũrũmbũyagia na njĩra njega to gũkũrũmbũiya nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo we wĩ mũtumia ũgĩikara ũrĩa kũngĩendekana. Na ũrĩa tũngiuga nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa we mwega wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũgĩka nĩ wa gũkorwo ũgĩbanga. Tũraugire atumia kaingĩ na kaingĩ nĩ matigagwo nja wa maũndũ marĩa mega, no tathikĩrĩria ndeto njega cia Fanikisha. Muthikĩrĩria wa Inooro FM, mutumia wothe nĩ akoragwo na kĩroto gĩa gũkũra, gĩa kũrera, oro ũndũ ũmwe na gũtiga kaũndũ karĩa kangĩendwo gake. Wĩna Fanikisha ya Equity nĩ twĩtĩkĩtie na iroto ciaku, na tũkinyũkanagia nawe ikinya gwa ikinya, na tũgatigĩrĩra atĩ nĩ wahingũra mĩeke ĩrĩa ĩngĩkorwo wĩkuo. Fanikisha nĩ kĩondo kĩmbembaine kĩnyitagĩrĩra atumia arĩa marĩ thĩinĩ wa biacara na kũmahe ngombo, na nĩ ũraheo rĩu insurance ya mweri ũkarĩha mbeca nini kuma ciringi 5,000, na ũgakorwo wĩna premium card na debit card mũthikĩrĩria, na ũgakorwo ũkĩheo ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩrogota mbeca ciaku. Twĩna internet banking, ũkarũmbũiyo wĩna mataro na ũgathomithio ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩguthũka, na nĩ tũgayanĩirio maũndũ maya ma Fanikisha maita megũkinya o mana. Fanikisha Shaba, Fanikisha Dhahabu, Fanikisha Almasi, na nĩ tũrĩ na ĩngĩ ĩgwĩtwo Fanikisha Platini. Reke nyambĩrĩrie na Fanikisha ĩgwĩtwo Fanikisha Shaba. Wambĩrĩrie biacara yaku wĩna mwaka ũmwe na nĩ ũrĩkĩtie kũrugũria. Mawega marĩa marĩ na Fanikisha Shaba nĩ maya: ũramũkĩra ngombo nginya cia ciringi mirioni 3, wĩna unsecured rwa ciringi mirioni 10. Tũraria ũhoro wĩgiĩ family kana health cover ya kuma ciringi 5,000 mũthikĩrĩria, na to ũguo tu, ũgakorwo 5,000 o mwaka mũthikĩrĩria, na nĩ ciringi mbeca nini kuma mbeca nini muno 5,500 o mwaka, na to ũguo tu mũthikĩrĩria, ũgakorwo wĩna gĩthomo kĩa mbeca na ũgakorwo wĩna gĩthomo kĩngĩ kĩa ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩtwara biacara yaku na mbere. Fanikisha Shaba nĩ kũheaga ũrĩa ũngĩtwara biacara yaku ikinya rĩu rĩngĩ ũgĩkũra na ũgakorwo ũgĩthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ, na wauma hau ũgũthiĩ Fanikisha Dhahabu. Fanikisha Dhahabu, kambuni yaku kana biacara yaku ĩna ciringi mirioni 5 nginya mirioni 50 mwaka. Fanikisha Dhahabu nĩ gakũrũmbũiya, ũkaheo unsecured rwa ciringi mirioni 10, wĩna mobile wallet statements na ũka access biacara kana ngombo cia biacara, wĩna mbia cia kũrĩa thimũ-inĩ ciringi mirioni 3, wĩna LPO financing, Visa credit card na ciringi mirioni 1 nĩ tondũ wa cash flow, na ningĩ twauga atĩrĩrĩ, o mwaka wĩna insurance cover ya kuma ciringi 5,800, na to ũguo tu mũthikĩrĩria, gĩthomo kĩgiĩ biacara na ũkahota gũkorwo kĩrũmbũiyo. Fanikisha Dhahabu nĩ kũheaga harĩa kwambĩrĩria na ũkũrie biacara yaku nĩgetha ume hau ũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Noguo nĩguo kũrĩ mũthikĩrĩria, noguo nĩguo tũngĩenda. Ĩtathikĩrĩria rĩu haha nao Nice Choice Animal Feeds, irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Twĩna irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ, igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ, wĩ mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ. Irio citũ cia Agrovet-inĩ na iduka cia irio cia kwĩna hau hakuhĩ na hanyu. Twĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds thiri yaku we mũrĩmi. Ningĩ nĩ tũkoragwo na mũtu wa mbembe wa Nice Extra Premium, na tũkoragwo na mũtu wa ngano wa Nice Extra Premium na Nice Pure Pishori Rice kuma Nice Rice Millers. Na wona wenda gũthiĩ handũ ũngĩtembea, Nice Digital City, mĩkawa, gũkoma, conference, petrol station, supermarkets, ũgakorwo wĩ mũndũ mũrũmbũiye na njĩra ĩrĩa njega.
njega. We ũgĩetereire kĩ? Wetereire o gũkorwo ũkĩrũmbũiyo na njĩra ĩrĩa njega. Mutumia ni abataraga kunyitirĩrwo, na mutumia ndarĩ mĩgariũrĩre mĩingĩ, no bengi ya Equity nĩ ĩramũrũmbũiya na njĩra njega. We mutumia wĩna biacara yonaga ciringi milioni 50 nginya ciringi milioni 800 o mwaka, no wende kũheo cover ya insurance ya kuma ciringi 5,800 o mwaka. Tathikĩrĩria, ũramũkĩra mawega marĩkũ waingĩra gwa Fanikisha Almasi wewe na biashara nene? Supply chain financing nginya ciringi milioni 250. Ũngĩenda kwaria na suppliers na distributors we mũrũmbũiye wega. Rĩu ningĩ to ũguo tu mũthikĩrĩria, wĩna bid bond ya ciringi milioni 10, wĩna 1 hour gwĩka ũguo. Premium Mastercard, World Card, Debit Card mũthikĩrĩria, na to ũguo tu nĩ hotaga gũkorwo gĩtembea thĩ yothe gwĩka biashara ciaku. Wĩna Equity American Express Green Card mũthikĩrĩria, na credit card ya ciringi milioni 3 nĩgetha hote gũkorwo wĩna cash flow njega. Unsecured loan ya ciringi milioni 3, na nĩndakwĩra ciĩgiĩ insurance. Rĩu ningĩ nĩ ũkwamũkĩra rũni rwa kũrĩa gũgwĩtwo thimũ-inĩ yaku rwa ciringi milioni 3. we wenda maũndũ maku magĩre mũthikĩrĩria, wĩbange wega. Fanikisha Almasi nĩ kũheaga mĩeke mĩingĩ ya gũkorwo gĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ, no kahota gũkorwo ũgĩthiĩ ikinya-inĩ rĩngĩ. Wona twacokereria ndũreke tũkũmenyithie ciĩgiĩ Fanikisha na ũrĩa ũngĩteithĩka. Ndũreke ngũririkanie rĩu wenda maũndũ maku magĩre ũrĩa ũngĩka nĩ thimũ yaku kuoya wandĩke maũndũ maya. Ũkwandĩka kiugo Fanikisha, wandĩka Fanikisha, wĩkĩre ibataro rĩaku na branch yaku, tũme kũrĩ 24990 24990. we mũthikĩrĩria we mũrũmbũiye na njĩra njega. Nĩ thinacara na ndagĩka 27. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Wĩta mũrutwo nĩ ũĩ atĩ ngũrwe nĩ ikoragwo na vitamin B ĩrĩa ĩteithagia kũhe arutwo ũhoti wa mwĩcirĩrie mwega ona ũhoti wa kũririkana. Pork Power, Pork Safi, Life Safi. Mũrĩmi ũyũ nĩ mũrĩmi namba ĩmwe. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ bataraitha ikoragwo irĩ mĩthemba ĩrĩ. Nĩ harĩ bataraitha ya kũrĩa na tĩri, nayo nĩ ikaraga ĩngĩkagucio nĩ mũmera, na nĩ harĩ folia kana bataraitha ya kũhuhĩra, neno ĩrĩagwo hau nĩ mũmera tondũ kanua ka mũmera nĩ mathangũ. Bataraitha ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ĩrĩa ũngĩhũthĩra wĩta mũrĩmi ĩtagwo Wuxo Macromix. Fertilizer ĩno ya Wuxo Macromix ĩkoragwo ĩgacĩrithĩtio na ĩkoragwo na NPK ya 24-24-18, kuonania atĩ nĩ fertilizer ũngĩhũthĩra mahinda-inĩ mothe harĩ mũmera waku. Fertilizer ĩno ningĩ nĩ ĩkoragwo na boron, copper, zinc na indo ingĩ. Na njĩra nguhĩ, wona wahuhĩra mũmera waku Wuxo, maũndũ maku nĩ magĩrĩra. Ningĩ nĩ wega ngwĩre atĩ fertilizer ĩno ya Wuxo no ĩhũthĩrwo mĩmera-inĩ yothe, kuma waru, mboco, mbembe, mboga, kahũa, macani, mũcere kana kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũrĩmaga, na nĩgetha gĩkorwo gĩkĩgacĩra. Wenda kuona kĩama na maitho, thiĩ ũgũre fertilizer ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ya folia, ũhũre mũmera waku na fertilizer ĩno ĩtagwo Wuxo Macromix. Bas, mũthikĩrĩria nĩ gũcokereria rĩu na twauga hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gwĩbanga twathiĩ kũrĩa kwa Nice na Nice Choice Animal Feeds. Nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, Swan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ, igatiga mahiũ maku mena rĩrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. We mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Agrovet-inĩ ona kana nduka irio cia mahiũ ĩrĩ hakuhĩ na hanyu, twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds, thiri yaku we mũrĩmi. No ithuĩ tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium wa ngano, Nice Extra Premium wa ngima, na tukoragwo na Pure Pishori kuma Nice Rice Millers, na maũndũ mothe tugaga siri ni Nice. Wĩgũrĩre irio cia Nice Choice na ũhote gũkorwo kĩamũkĩro na mbegega ya iheo iria tukoragwo twĩ nacio mũthikĩrĩria wa Inoro FM.
rucine rwo muthe ni ndathie riu kwariria mutumia wothe witumaga mutumia ukoragwo na iroto arotete iroto nene ena biashara yake na nerenda gukorwo akiamukira uteithio na njira nene na wiguite Fanikisha Platini. Ici nĩ cia kambuni iria nene ici ciena turnover ya mwaka ciringi milioni 800. Twina Fanikisha Platini. Fanikisha Platini ni agukorwo igiteithĩrĩria biashara yaku gukorwo igikinyukia ikinya riu ringi. Tamenya ni ukuheo biashara kana maroni ma biashara ginya ciringi bilioni 1 wina unsecured ya ciringi milioni 250. Uhoro wigie kurutithania wira na supplier na distributor waku hari bid bonds ya ciringi milioni 10 ukaheo ithaa rimwe muthikiriria Master World Elite na Visa Infinite Card kuingira kuria ma airport gutembea gwika shopping. Credit limit ya ciringi milioni 3 wina Equity American Express Gold Card na ni weri uri ukoragwo uri na cover ya mwanya kuri family yaku ni hotaga gukorwo ukiingira thoko-ini ya kimabũrũri na gwika maundu macio mothe e-commerce kwitukira Jenga Payment Gateway na APIs. Maundu mothe makoragwo mari seamless kana maundu mothe matwaranaga hamwe wega. Fanikisha Platini tohoro wigie fegi ni ngwatanĩro ya gwaka atumia na kumatikinyukithia makinya na magakorwo marugamite biashara-ini thĩinĩ wa thĩ na magaikara wega. Tugohoro wigie Fanikisha Platini ino niyo ngibatara. Turenda kukuririkania ati uguthuke moja kwa moja kuria kwa SMS. Waguthuka kwa SMS wandike kiugo Fanikisha, wandika kiugo Fanikisha, ucoke wandike ibataro riaku ria mbeca na utume kuri 24490 na ni ukuhota gukorwo muthikiriria maundu maku magiikara wega rucini rwo muthe. Noguo niguo tungienda muthikire ni thinacara na ndagika 32 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginyotana. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Kĩeha thutha wa ciana makiria ma 10 gukuĩra mutino-inĩ wa mwaki thukuru-inĩ wa airĩtu wa Utumishi Girls mwena wa Girigiri. President William Ruto na abunge na atongoria a thirikari kunyitanĩra mahoya-inĩ ma mabũrũri marĩa mahanĩkaga o mwaka na ateti gũthingatwo metheme gũtũhũka mĩario ya kũmenithania a Kenya na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Macio na mangĩ maingĩ no ciahanda wega thaa ĩmwe rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere. Riu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Otoguo waigua tukiuga umuthi kuria barabara ya Thika Road ni gukorwo kumwe kundu kumwe gwe kuhinge ni tondu mahoya makiambagiriria andu mambagia kuingira tene na umuthi ni tugukiona uria atongoria matongoretio ni President William Ruto na maspika meri magikaro kia bunge munini wa mutongoria mutumia wake na andu aria angi na makoretwo mari makikaniria miario kana njikanirio ya miario ni koretwo kuo bururi-ini witu wa Kenya. President ni arigete kuga andu amwe mariaga makehoneriria magacunga nginya magathukagia riera horo ria ni wa makirie muno ningi ni arigete kuga andu aria marauga no matongorie bururi maikarite utongoria miaka kana utongoria ni miaka 50 matiri maka nginya kabarabara. Ona guo mung'ethaniro no ukoretwo kimaikia ciugo atongoria cio no muthe ni tugukorwo tukiona uhinga uria twiragwo ni design ya ithaga ria ngoma. Niguo tukuona umuthi. Karibu sana. Good morning, Jeff. Morning. Ndikina uru no ni rucini rwa kieha kinene muno kuma kuria mwena wa Girigiri. Kwi maundu mamwe mahanikaga ukarigwo ka ni
Karigwa ũritũ biũ. Nĩ kĩũndũ kĩritũ mũno no rĩu rĩ tareke nyambe ngũhende tũndaheo itarĩ njĩkĩre mũkonde. Matro nĩ wa thukuru rĩ agere nĩ gũkomaga kũ thukuru kũu na ciana. Yes. Rĩu kũratuĩka atĩ nĩ aikara mũno agĩkoneka cabi igĩkoneka kũrĩa ekũigĩte. Mwaki ndĩraigua wambĩrĩirie thaa thita cio tukũ na sofa rĩu tiga arĩa marahonokania makĩingĩrĩte rĩ na borithi rĩ. Yes. Aciari magĩũkire kuo na nduma. Yes. Matirĩ maragĩtĩkĩrio kũingĩra tondũ wa ũrĩa gũkĩhana. Yes. Rĩu nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno na kĩriga tondũ ũhoro wĩgiĩ mĩaki mathukuru-inĩ ti hĩndĩ wambĩrĩria kũhanĩka nĩ ũkoretwo ũkĩhanĩka. Nĩguo. Na gũkĩrĩkana thukuru nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo na safety measures. Yes. Handũ onakorwo nĩ ndirisha ũrĩa ciakĩtwo tũtirauga nĩguo thukuru ũcio wakĩtwo tũtiũĩ. Yes. No nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na ndirisha ũndũ kũngiumĩra ũgwati wa mwaki kana kĩndũ kĩngĩ ũguo arutwo no mahote kũrũga na mĩrango ndĩkahingwo kuma na nja. Ũndũ arutwo ko mangĩigua hoi nĩ mekũhota kũhingũrĩra na gwĩka atĩa na kuma. So kuma gũkũ kwa Inoro FM rũcinĩ rũrũ no kũnyitanĩra na Akenya arĩa angĩ na aciari a thukuru ũcio wa Utumishi Girls kũrĩa mwena wa Girigiri tũkamahoera ngoro ciao igĩe na thayũ na hinya na Ngai amomĩrĩrie ciana icio ihurũkire. Tũkũhoya kĩhoto kĩmenyeke na kĩrĩa gĩcũngĩrĩire mwaki ũcio na warĩa makĩgurarire marĩ thibitarĩ tũramendera kũhona kwa naihenya. Gũtirĩ mũciari ũngĩenda gũtwara mwana wake thukuru akareherwo ithandũkũ. Nĩ kĩeha mũno na ndiamenya nĩ atĩa. Ũndũ ũrĩa rĩu wakĩeha rĩ hau Girigiri ndiũ kana no mĩhang'o ĩkiuma mĩingĩ andũ makĩigua ũhoro wa mwaki. Harĩ ningĩ mũtino wahanĩka hau o rũcinĩ rũrũ wa Prado Prado na ngari ya gũkua thimiti gĩtirera. Yes. Rĩu ũndũ wakĩeha nĩ atĩ nao andũ maigua tirera nĩ yagũthana na Prado na nĩ oraga andũ erĩ moka rĩu handũ ha kũhonokia arĩa mauma ngari-inĩ no thimiti mĩhuko ya thimiti nginya thaa ici. Ũguo nĩ tũkũria borithi ma kĩrore hau mwena ũcio wa Diatomite nĩho mũtino ũcio ũkĩhanĩkĩire nĩguo tũtigakĩone ũgwati ũngĩ mwena ũcio. Tũgĩthiĩ magathĩti-inĩ nĩ rũcinĩ rũtarĩ rwega rũcinĩ rũru biũ. Na ũririkane atĩrĩrĩ ona tũgĩthiaga magathĩti-inĩ he thukuru ũngĩ waheire kũrĩa gwĩtagwo Kĩeni Darasha na ũhoro ũcio wacokire ũgĩikara ũguo njĩrĩgĩte gũthiĩ na kũu ngĩkora cukuru ũcio na nĩ wacenjirio maũndũ magĩthiĩ na mbere na ciana igĩcoka thukuru. Ngai atũiguĩre tha mũno na aiguĩre aciari acio othe na mahe thayũ wa ngoro ũrĩa ũtangĩmenyeka na ũrĩa ũtariĩ. Page 1 ya ngathĩti ya Taifa Leo ĩrauga Trump kurushia Kenya Ebola. Atĩ mũtongoria ũcio rĩ aikara rĩ maraiguithanirie na thirikari ya Kenya atĩ raia a Amerika arĩa mekũrwara Ebola maigwo keheri-inĩ Kenya. Yes sir. Marwarire rĩu mana nĩguo mũrimũ ũcio ũrĩ mũru no ũretĩkĩririe na by the way Kenyans nĩ arakaru. Na president witũ na tondũ mũno mũtindaga mũkiuga andũ amwe nĩ ayesa rĩ president witũ nĩ onekanaga ta arendithĩrĩria bũrũri-inĩ wa Amerika. Tarũ ngĩrora karatathi ka mbere ka ngathĩti ya The Standard karoria guinea pigs na kĩũria guinea pig nĩ mũnyama ũrĩa ũhũthagĩrwo kũgeria maũndũ mothe nginya ũndũ mũru. Rĩu Kenya rĩ nĩ guinea pig nĩ ithuĩ tũrakĩgeria na hena gabica ka Ruto nyihĩtie mũno mbere ya Trump kũrakĩrwo nĩ megũkĩhingũra quarantine gũkũ Kenya na hĩndĩ ĩyo rĩ kaĩ tũgĩteithagio tũkĩhinyagĩrĩrio. Haya ũngĩthiĩ ngathĩti ya Nation ĩrauga atĩrĩrĩ Trump secret Ebola deal with Kenya. Atĩ mũtongoria wa bũrũri wa Amerika etagwo Donald J. Trump nĩ akoretwo andĩkanĩire ngirimiti na bũrũri wa Kenya kũruta arwaru arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa DR Congo a raia a bũrũri wa Amerika marehwo gũkũ kũrĩa gũgũthondekwo quarantine na kũrerwo kwĩna makĩria ma andũ 1,000 maraugaga nĩ 960 no mathũrimwo wega maroka andũ 1,000 nĩo megũkorwo makĩrehwo gũkũ na andũ arĩa arauga atĩrĩrĩ atĩ maũndũ maya rĩ nĩ kũringana na mĩbango ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ thĩ cia kĩmabũrũri na bũrũri wa Kenya no matigwĩkĩka hatarĩ na watho ũrĩa ũkoragwo ũgĩtũtongoria ithuĩ ta andũ a Kenya tũkĩgitĩra andũ aitũ na
ugima wa mwiri wa andu aitu. Gatheti ya Business Daily nayo karatathi ka mbere ni cia waziri ugwitwo John Mbadi, waziri wa mbeca ni anyitetwo mbaru ni itua riraheanirwo ni igoti nene hari cira uria urari wa muthuri witagwo Samueli Muturi ariwe CEO wa bengi itagwo Consolidated Bank of Kenya. Samueli Muturi ni afutirwo wira na ni arendaga board mucokie wira, no waziri uria wa mufutire John Mbadi itua riake rirerikana ni riarumirire watho cie karatathi-ini ka mbere na karatathi ga keri ka gatheti ino ya Business Daily. Rugano ruria rutamburukitio nginyagia karatathi-ini kau ga keri, na hari na mbica thaka muno ya etikia dini ya Itheramu muthenya wa ira kuria Menengai na Ikuru hindi ya gukungwira thiguku ya guthinja ya Eid ul-Adha. Gatheti iyo riu ni twakimeiga thi, na gatheti ino ya Taifa Leo hena kabica ndona gathaka muno ka William mari na Uhuru Muigai wa Kenyatta, na nigatenewe hindi ni maingirite thingira ya hindi yo. Aca matingirite kuratuika atiriri tamari kano hindi no mibango ya kumarehe hamwe mageithanie ngeithi cia gicicing'a irerikana ndiri kundu irathire thutha wa president wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta gukorwo aregete ngeithi icio. Thutha wa president William Ruto gukorwo ehitithitio ta president wa gatano wa bururi uyu, ni makorirwo akigeria gucarania na president wa kana Uhuru Kenyatta nigetha mahote gukorwo makirutithania wira, indi president Uhuru ni areganire na uhoro ucio na ndari hindi ari etikira gukorwo agithie nigetha akorwo magikigeithania. President ati ari na mihango hindi iyo ya gucokaniriria bururi wa DR Congo orodumwe na kwitukira EAC na SADC. Uhoro ucio riu wa ngeithi nduigana gukorwo ukihanika oro na hanini. Icio cie karatathi-ini kau ga gatatu, yani in short urauga William ethete Uhuru akamwaga. Uhuru ndonekaga, ndaroneka. Haya karatathi iyo kau ga keri ati Waititu baba yao ni atwarite kana ni atwarite rendekithia kuria igoti-ini. Igoti rirenda uhoro wigie kuoya riri kuoya rekodi cia uria andu makoragwo magiteithio ni basari. Ni atwarite cira kwitukira mawakiri make. Mothe tutikora Taifa ni undu uria guhana ati kwega ona dondo tutigaya nacio twabituciria cia bururi muno. Katuthie ngatheti-ini ya Nation karatathi ka mbere karauga atia. Gatheti ino iroiga thirikari ya Trump wa Amerika ni irageire na ngirimiti na thirikari ya bururi wa Kenya ati ni gukuigwo kuria arwaru a murimo wa Ebola raia Amerika marithiaga keheri-ini ni kuona githungu gwitagwo quarantine, na ni kumana na ugwati uria ugomeire bururi wa Kenya wigie mututhuko wa murimo wa Ebola kuria bururi wa DRC. Gatheti ino ni yandikite ikoiga ati gukinyagia riu kuria DR Congo na bano irabata andu ni 960 gukinyagia gatheti ino akiandikwo maranyitikanite na murimo uyu ugwati muno wa Ebola, na andu 105 ni magikiritwo mukode gukorwo makuite. Na waziri wa maundu ma ugima wa mwiri wa muingi guku bururi-ini wa Kenya Aden Duale orio ni gatheti ino ya The Daily Nation uhoro wigie mibango yo nyitaniri ati America ni megukorwo na giikaro gia keheri-ini kana giceceni gia keheri-ini kuria raia bururi wa America magigea Ebola marigagwo. Aroiga maundu maya ni makoragwo magiteirwo ni watho, yani ndanahota gutheria ndeto ici. Rugano ru ni ukurukora rutamburukitio karatathi-ini ga kana hamwe na karatathi-ini ga gatano ka gatheti ino ya The Daily Nation. Hena mbica ya Trump karatathi-ini gaka ka mbere guoko-ini kwa umotho na ya Duale kabica ga kirego guoko-ini kwa urio, na hario na gabica kange gathaka muno ka arumiriria dini ya Itheramu hindi ya thiguku ya Eid ul-Adha kuria muci wa Nairobi mahoya-ini ma muthenya wa ira. Ati wathie page ki gwenda guthie page 3 no reke nyambe nguririkania ati igoti neneri nirikoretwo rieheretie itua riatuitwo ni igoti nini iguru rigie ciana iria iciaragwo ire nja wa kihiko, na gukerekana igoti nene raugire atiriri ciana ciothe iciaritwo ni mundu ri ciena kihoto kana ciciaritwo kihiko-ini thiini kana nja wa kihiko ciena kihoto gia gukorwo ikigairwo igai uria kwagirira. Hari mutumia wirigite gutwara cira kuria igoti-ini na ciana ciake igiri ni gukorwo ikiheo igai ria ithe ona thengia gukorwo iciaritwo nja wa kihiko. Tathikiriria kuria thingira-ini wa iregi ati ni kurari na kwaga kwihokana na guthukia uhoro wigie murutire wa wira
nĩ kũrakoragwo kwĩna tension mahinda kwa mahinda thĩinĩ wa Presidential Escort Union. Andũ aya anene kana maabitha aya makĩragwo nĩo ng'ũ kana thũng'ũng'ũ nĩ makoretwo magĩthima na hinya na anini ao, na mũthenya wa kiumia nĩguo ũhoro ũyũ wonekanire na Inspector General agĩkĩruta riboti thutha wa mũndũrũme ũmwe gũkorwo aumĩte o mũingĩ-inĩ agathiĩ na agakuhĩrĩria President William Ruto kũrĩa kaunti-inĩ ya Kilifi. Kũrerĩkana atĩ nĩ gwĩkĩtwo interview na maabitha a borithi na gũkerĩkana atĩ mũrutithanĩrie wa wĩra gatagatĩ ka maabitha a borithi arĩa anene na maabitha a borithi arĩa nini marerĩkana nĩ makoretwo makĩhinyanĩrĩria kana makĩhinyĩrĩrio na njĩra nene mũno, noguo nĩguo makorirwo magĩtiganĩria president. Amenya kĩrĩa marahĩtanĩria nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo allowances gatagatĩ ka anene na anini. Anene mendaga gwĩtwo mbũthĩrĩra mbeca ciothe magatiga andũ acio nĩ tarĩu he mũndũ rauga atĩrĩrĩ, andũ aya anini nĩ matũimaga mĩeke ya kuma na gũthiĩ nja na president, na no andũ amwe tu monekanaga magĩthiĩ, na nĩkĩo wonaga andũ magĩthiĩ na kũu nja wa bũrũri-inĩ gakundi kamwe gathiaga, ithuĩ tũgĩkiuga atĩrĩrĩ hatikĩrĩ ũndũ ũngĩreke magĩtware, na tũrehoka mũndũ ũyũ ũrokire mwerũ kana mũtongoria ũyũ witũ mwerũ nĩ kũhota gũkorwo akĩrora mĩbango mĩega nĩgetha andũ othe makorwo makĩigananio gwa kahinda ka mĩaka ĩgũkinya o kenda harĩ mũndũ rauga akoretwo unit-inĩ ĩyo ya Presidential Escort Unit na ndarĩ athiĩ kũndũ onako. Kuga ndaumagara nĩ kuga atigagwo State House. Agũtigwo kũu nyuthingira wa iregi. Kaĩ gwĩ kũru. Allowances itikĩrĩ nyingĩ mũno kũrĩa. Moko maingĩ mamenanaga makĩrĩa ti makĩruta wĩra. Acha. Rĩu rĩ page 4 icio ciambĩtie karatathi-inĩ ka mbere. Ndakora ciũria nyingĩ mũno iria ngathĩti ĩno ya The Daily Nation iroria ciĩgiĩ kĩrĩa kĩratũmire Kenya ĩtĩkĩrie Amerika ĩhingĩre gĩceceni gĩa kũrĩa raia a bũrũri wa Amerika magĩa mũrimũ wa Ebola marĩrigitagĩrwo. Ngathĩti cia New York Times na Reuters nĩcio irandĩkire ũhoro ũyũ cirahithũria atĩ thirikari ya Amerika nĩ iratũma maabitha ũgima wa mwĩrĩ mekũigwo gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na nĩ gũgwakwo gĩceceni kũrĩa raia a Amerika magĩa Ebola marĩ bũrũri-inĩ wa DRC na Uganda marĩrehagwo Kenya. Kandi inathoma wega gĩthũngũ ta igwĩ. Which would house Americans exposed to or infected with Ebola in DRC and Uganda. Marwarĩra Ebola DRC kana Uganda makarehwo gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Nĩ ciũria iroranio Kenya harakinyire ha ĩretĩkĩra, na waziri wa maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ ũrĩtio ciũria na ndanetĩkĩra gũcokia, na rĩrĩ kũrakĩrĩkana thirikari ya Kenya gũkinyagia rĩu kũrĩa mĩhaka-inĩ itũ nĩ ĩthũrimĩte andũ makĩria ma 55,000 makiuma mabũrũri-inĩ macio ma DRC hamwe na bũrũri-inĩ wa Uganda nĩguo kũrigĩrĩria mũrimũ ũcio ndũkae kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Ciĩha karatathi-inĩ gaka gakana ataaramu a maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ onao no marakĩaria ciĩgiĩ ũgwati ũrĩa ũrĩ ho. Andũ arĩa kana aithĩramu maroririe bũrũri ũgĩe na thayũ na gũcokanĩrĩra, na maroria atongoria matige kwaria mĩario ĩngĩcũngĩrĩra ngũĩ. Tutikwenda ngũĩ ithuĩ, atongoria acio maragayũkania a Kenya kũhĩtũkĩra kũrĩa maumĩte nĩ mekwenda makinyio magoti-inĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩagĩrĩire nĩ gũkorwo rĩkĩrũmbũiyo na njĩra nene. Ororariro nĩ mũndũ wĩtagwo Sheikh Abu Katada cikaratathi-inĩ kau ka mũgwanja gakana na icio ciĩgiĩ mbembe ici cirarehwo nĩ iratũma mũrĩmi akorwo handũ haceke mũno, na nĩguo arĩmi mahandire. Na hena kairĩtu getagwo Ellen Kawira kana Kawila nĩ athondekete mũtambo wa gũthũrima ũrĩa mbeca ikoragwo ikĩhũthĩrwo kana ũrĩa mbeca cikoragwo igĩkombwo. Tũkombete rĩu ndĩraragia na mũndũ ũngĩ njama tũkinyĩtie tiririoni 12. Nĩguo uga tiririoni 12 Kenya rĩ KRA monganagia at least bilioni 8 harĩ mũthenya. Tũrĩaga twero tũhũthagĩra tũkongania igoti cia ciringi bilioni 8 tũkahũthĩra bilioni 12. Tathikĩrĩria rĩu page 19 nĩyo ĩna cartoon, na harĩ mũthuri wĩtagwo William Ruto mena mũthuri wĩtwo Professor Kidiki mena wheelbarrow na makuĩte Secretary General wa kĩama. Secretary General wa kĩama oete kũgũrũ gwake agagũikia kanua. Agũikia kanua rĩ nĩ athiĩ gũitĩrĩrwo handũ kĩharũrũka-inĩ. President amwĩra atĩrĩrĩ na kahurumbarũ kao amwĩra atĩrĩrĩ oi nĩngũgũcaĩra no kaĩ na nĩ amũnyitĩte nguo ũguo ndarĩ kũndũ kũnene agacoka akaiga ndĩcore no kaĩ
Okay, sore yo ne akuga na kanua. In fact ndathikiriirie miario ringi na ringi ngigwa handu hakuga na wasihi augire na wahisi. Bas. Na wahisi. Cia CBE. Nicio hau mothe twi karatathi-ini etagwo CBE Connect. CBE Connect. Cia uhoro wigie kinyamwiretwo community service learning careers. Community service ni ta maundu megie NGO. Ni mamwe ma maundu maria mari kuo githomo-ini giki kieru gia CBE makiria arutwo aria megwithie grade ya 10. Ciana ni maundu maria megie muingi ni toria ciana tene cia thomaga mauma form 4 magagithie kuria kwa NYS. Maundu arutwo arabatara kuhigirira githomo-ini gia physical education, mathabu, oro hamwe na maundu megie ICT na thiomi citu githungu hamwe na githwairi. Ndeto ici ciha karatathi-ini ga keri hari na murutani wa kuria gwetagwo Karatina University wetagwo Dr. Merisho ni ciandikaga na njira nene na ndeto ciigie githomo uhoro wigie community service learning ni ciandikitwo oro na ni muthuri uretwo David Muchungu ciha karatathi-ini ga keri CBE Connect. Gatheti ya the Standard no ndeto iria tuhetwo ritu cia karatathi-ini ka mbere Ebola unit apro na tondu kwina githina reke nguririkania ati andu aria marauma bururi wa Uganda na kuria gugwetwo DR Congo maroka mateguthurimwo mihaka-ini itu ya Busia na county-ini cia Siaya kuu ni andu maragerera uhoro uria kurerikana wina githina kingi muno. Tariu aho andu aria mategaga thamaki kuma kuria Mageta, Sifu na Oyamo na Usenge Beach maikaraga magiukaga guku mateguthurimwo. IBC ni atinirio besha karatathi ga kana idakora CEO wa ihinda wetagwo Moses Sunkuli aroiga budget ire marenda niguo meke githurano kina waragania gia 2027 ni ciringi bilioni 74 na milioni 874.8 billion no mahetwo bilioni 41 turuma ithatu. Ni kamiti ya kihoto na watho iria itagwo JLAC na muthenya wa ira ni marawacokete kuo maroiga mbeca iria mendekitheirio itingĩigana kurugamirira githurano hari na ihoro ria makiria ma ciringi bilioni 33 iria maragucaniria na maretia niguo marugamirire. Ndaigwira makiurio atiriri tumashini tu murauga ni muragura ri twa Kims ri tu tugika tutarutaga wira turia twarehetwo na githurano twikaga one day no riu ndungimenya kuria cigagwo. Page 6 ni mahoya no hinga munene muno uria ukoragwo kuo na watu hota kwambia kuriha kana kugura mutu wa ngimagoro muno kuringana na uria uhoro heanitwo kuma kuria gwa Cereal Millers Association CMA. Na cia page 16 NCIC mathikite mutwe wao tiri-ini oriri andu mararuma na makiuga mwaga guthura ruto 2 term ni mugetikia tukamuratha na maigune mugetikia inyui nake Uhuru ri marahita ni athitangite ruto tondu thirikari ri yaregire na mbia ni regete kuriha Jubilee bilioni 16. Imagine igura kiama muthuri bilioni 60 tugugita atia jama pate mugambo wa murimi ukirehero ni Fanikisha na Equity. O mutumia ni ari kiroto gia gutwika kindu muturire-ini agie na muturire mwega ona gucokaniririo tonga. Kugerera Fanikisha ni ukwamukira ngombo cia nginyagia ciringi bilioni 1 na insurance ya family ya kwambiriria ciringi 5,800 o mwaka, uheo kigina kia LPO na maundu mangi maingi. Mugambo wa murimi murimi amukira ngeithi nyitite muthegi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 14 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Embu. Murimi ni wega ngwire uri haria hothe uri ati bengi ya Equity ni yugite ati mutumia wothe haria ri no kinya teithike. Ungikorwo wi mutumia no ri na kabiacara orogothe ari kabiacara kanini kana biacara nene, ukorwo wi na kamukawa kanini, ukorwo no urambata wi na botiki, ona ukorwo wi na biacara nene atia ringi ugiraga indo na makonteina kuma China, kana wi na biacara iria nene muno
Equity iho ni undu waku tondu no ikuhe rũni haha ungikorwo wi mutumia riu ni ihinda riaku gukorwo giteithika tondu kwina kiria gitagwo Fanikisha. Fanikisha ni kugacirithia biashara yaku. Riu ungikorwo wi mutumia ndirenda utume kiugo Fanikisha na ibataro riaku ria mbeca kuri 24990. Ukwandika kiugo Fanikisha no ngorwo ringi ni mbeca urandika wandike finance kana wandike land kana ongorwo ni ngari urenda no wandike car kana vehicle utume kuri 24990 no gukorwo ugitumikirwo hau nigetha ukorwo ni uragacira na njira nguhi. Riu ino niyo Fanikisha kuga atumia no kinya mokire na mathie mbere. Tuma kiugo Fanikisha kirumirirwo ni ibataro riaku ria mbeca utume kuri 24990. Ningi wita mutumia no ucere bengi-ini ya Equity iria i hakuhi nawe na ni ugukorwo ugiteithika. Murimi umuthi twi guku Githunguri na Githunguri ni mwena wa Embu na guku nikuo twi na murimi na tondu andu manarima indo nyingi murimi uyu ndari kindu kingi oi we miaka yake yothe atuire arimite mburi. Mbetagwa Alexander Ireri wa Moko kuma Githunguri Manyata. Wira uria ndutite muno na ni wendete muno ni wira wa mburi cieria. Ireri wa Moko urimi hasa wa mburi wanjiriirie ri? Mburi nambiririe gatene nae na mburi cia roko no ni namenyagira tondu nae wa muthomu na agoraga nthenge ngapandiriza. Riu ndambiririe na mburi icio cia roko 1981 muthungu wa Germany ni waukire guku Kenya agituretera mburi na tukivomu association etagwa Dealing Goat Association of Kenya of which yatwikire ni rugamirwa ni wakulima o enyewe. Ireri wa Moko hari andu aria manjiriirie mbere biu kugarurira mburi ni umwe wao. No rwa kugarura kandi cia mbere twawetwe rekondi cia mbere cia white ya kumina mburio na ndingimenyeka history yayo twawerwe nthenge ya pure na mburio ya roko ciaciarithanua ikorwe na nuthu brand ya Germany na East Africa kana African goat. Kuma bau yawewa nthenge pure ringi iciaraga kana kandi ya green. Kandi ya green na nuthu ya foundation na nuthu ya pure na nthakame ya 75. Kuma hau tucenjie nthenge ingi nayo ni coka iciare kandi ya pingi kaburi twitaga appendix. Koguo kana ungiridi mwingi kori kauka appendix tukave nthenge ingi pure breed negaciara kaburi etagwa pendingiri. Na icio mburi ni tucoka tukandikithia gwa Kenya Standing Book nigetha igie na volume na certificate. Ireri wa Moko ukoragwo na ta mburi cigana? Ni ngorwa na mburi nginyu kuma 20 no mburi iyo ama challenges mengi itingiri meni iyo 20 tondu imwe ni ngwendia ta riu nie nemendagia mburi yakwa ndinginyithia kuma 30 and above tondu ciakwa ni ciaumire na kuria nthi wowo ikorwa ie pendingiri. Ireri wa Moko mburi no uge ni njega? Mburi iye mawega mengi muno tondu ungithie kwanirira mburi ti undu umwe na ng'ombe ni kugurwa nevenya. Amba igire mburi ni ciaraga nevenya tondu ri kubota guciara maita mairi kana ni guciara wana twana twiri. Ireri wa Moko iria ria mburi ri no uge rio ni riguteithagia? Iria ni twendagia rokari no iria ri challenges rimwe na rimwe na tuimaga mburi chakura cia mutu tondu cia umeria ringi ni tukwaga thoko koguo challenge ya thoko tukorwa twinayo. Ireri wa Moko mburi ciaku iriaga ki? Mburi ciakwa iricaga masaki makuma mugundari wakwa na ndirutaga masaki nja zipokua nwangana irio ta mutu uguo wa Daily Mail. Indo ici cingi cionthe miti tondu ni iricaga miti ya mithemba mingi muno mirico kariandra na miti ya mithiriga mingi iriagirwe ni kuriwa ni mburi. Ireri wa Moko riu aria na murimi wothe thiini wa Kenya. Nie murimi no ni mwire mburi ni mbega tondu ta riu ndagikeno nira miaka 77 na no anindithagia wana ndiandikite mundu no ndithagia irita rimwe vai muthenya nginya tukona nacio rucio kiroko ni ivete irio cia kwigana. Nie hau ndikuongerera tondu watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona urimi wa Ireri wa Moko no uyu ni urimi wikuraneire ngiamukira
muthigi wa urimi kuma goko Githunguri njeta murimi na bemwe mwarimu mucwe mugambo wa murimi wareherwo ni Fanikisha na Equity. Fanikisha nĩ ĩrateithĩrĩria atumia ĩgakũria welfare kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, tũgakũhe motaro megiĩ biacara ona tũgakũhe ngombo. Ambĩrĩria thabarĩ yaku ya Fanikisha ũmũthĩ watũma kiugo Fanikisha na ibata rĩaku rĩa kĩmbeca na rũhonge rwaku rwa bengi kũrĩ 24990. Fanikisha na Equity, empower your business, empower your life. Nĩ ngatho nĩ tũkwaria na mwandĩki witũ wa mohoro baadaye Robert Wamaina, no mũhĩa wa Maina nĩ mũkinyu na timu itũ yothe ya mohoro arĩ thaa ĩmwe cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Keha thutha wa ciana makiria ma 10 gukwira mutino-ini moru wa mwaki thukuru-ini wa airĩtu wa Utumishi kũrĩa mwena wa Girigiri na Ikuru, mutongoria wa bũrũri kũnyitanĩra na mbunge na atongoria angĩ a thirikari mahoya-inĩ ma kĩbũrũri marĩa mahanĩkaga o mwaka, na ateti nĩ morĩtio metheme gũtuhũka mĩario ĩngĩmenithania a Kenya na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Tafadhalini viongozi, msianze kutoa hate speech, kutusi wengine na kupanga vijana kufanya fujo. Vijana wasifanye fujo, wasitumiwe kufanya fujo kuharibu nchi yao. Donald Trump alienda kule tegesheni kana kuleta kana kulia isolation ya American marwara mulimu wa Ebola mariuka ku. Kuone kuonania bururi witu twekete kimegirerio, turonie baranja yokete ningi oguko bururi-ini Afrika ngima bio ma athuro guku. Aya sada itu tutikomwenda rigwe kwa ona tũgĩtongaga rĩ kũrĩ ona mathĩna mangĩ magũka matemega. No inyuĩ thaa ici muongerera maguta nginya gĩcunjĩ 232 twanegena tũrĩ andũ a Kenya handũ ya ruma mũrenda kuuga atĩ tũranegena tondũ Uhuru ndahotire kũruta wĩra. Nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria na ũhoro wa kĩeha. Arutwo matanyihĩire 10 thukuru-inĩ wa airĩtu wa Utumishi kũrĩa mwena wa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ makuĩrĩire mũtino-inĩ mũru wa mwaki thutha wa nyũmba yao ya gũkoma kũhobanĩrio nĩ mwaki ũtukũ wa kũroka gũkĩa ũmũthĩ. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ mũnene wa mbũtũ ya borithi gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley nĩwe Samuel Ndanyi, na gũkinyagia mathaa-inĩ maya gũtirĩ kũramenyekana kĩrĩa gĩcũngĩrĩire mũtino ũcio ũrĩa ũtuthũkire mathaa-inĩ ma thaa thita. Maabitha a honge cia kũhũrana na mogwati nĩ marĩkĩtie gwĩkinya thukuru-inĩ ũcio. Rĩrĩ mĩhang'o ya ũtuĩria ĩrathiĩ na mbere, na tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia thukuru-inĩ ũcio wa Utumishi tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Robert Wamaina nĩguo atũmenyithie marĩa marahanĩka mahinda-inĩ maya kuma kũu mwena ũcio wa Naikuru. Ũngĩkorwo nĩ ũranjigua Robert, hihi gũikaire atĩa kũu mwena ũcio wa Utumishi Girls?
Muhia wa Maina nĩ ngatho na toguo watarĩria nĩ atĩ nĩ itu rĩa kĩeha rĩrĩa rĩtũtungĩirie thĩinĩ wa thukuru ũyũ wa airĩtu wa Utumishi Girls gũkũ mwena wa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru, na kũrĩa arutwo makĩria ma 10 airĩtu marĩkĩtie gũthinĩkana kumana na mũtino wa mwaki, na nĩ ndeto ĩrĩkĩtie gwĩkĩrwo mũkonde nĩ abithaa mũnene mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa borithi kana abithaa kamanda wa borithi gĩtaro-inĩ gĩkĩ kĩa Rift Valley niwe Samuel Ndanyi, na kũrĩa nginyagia ndagĩka ĩno nĩ atĩ nĩ hĩndĩ mĩhang'o ya gũthiĩ na mbere na kũhonokia arĩa magurarĩire mũtino-inĩ ũyũ ĩragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa thukuru ũyũ, na aciari ũndũ ũmwe na aikari a gĩcigo gĩkĩ kĩa Girigiri mahũrĩte kambĩ nja wa kĩhingo gĩa thukuru ũyũ kuona kumagia mathaa ma thaa thita cia ũtukũ gũtirĩ mũndũ wĩigana gwĩtĩkĩrio gũkorwo akĩingĩra thukuru-inĩ ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra mĩhang'o yothe ya maabitha a borithi a ũtuĩria ndĩnagĩkorwo ĩgĩthogeka na njĩra oro yothe, mĩhang'o ya ũthuthuria na ũhonokania ĩgĩgĩthiĩ na mbere, na koguo nĩ ndeto tũgũgĩthiĩ na mbere na kũhũra kambĩ nja wa kĩhingo gĩkĩ ũndũ ũmwe ona na thĩinĩ wa thukuru ũyũ gũtigĩrĩra mũthikĩrĩria wa ceceni ya Inoro FM nĩ gũthiĩ na mbere na gũtaũkĩrwo nĩ kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere, no nĩ atĩ kũringana na mũnene wa kana kamanda wa borithi Samuel Ndanyi, arutwo makĩria ma 10 nĩo marĩkĩtie gũthinĩkana nginyagia ndagĩka-inĩ ĩno, na koguo na mbere nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkĩrĩrwo mũkonde wega wona makĩrĩkia mĩhang'o ya kũhonokia ũndũ ũmwe na gũthuthuria harĩa mwaki ũyũ ũgĩkorirwo ũkĩmundĩria arutwo aya nyũmba-inĩ yao ya toro. No macio ndĩrĩ namo Muhia wa Maina ndagĩka-inĩ ĩno ngũhũndũrĩra mwaro mwena wa studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ ngatho Robert wa Maina, na tukoya mweke ũyũ kuma gũkũ mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM gũtũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ aciari oro hamwe na nyitite mithukuru-inĩ ũcio wa Utumishi Girls arĩa ciana ciao ciũrirwo nĩ mĩoyo kũrũmĩrĩra mũtino ũcio wa mwaki, na tukahoera ngoro ciao igĩe na thayũ na ũmĩrĩru mahinda-inĩ maya ma kĩeha na maithori, na arĩa magurarire tũramendithĩria kũhona kwa na ihenya. Twambe tutigane na ũhoro ũcio wa kĩeha kwa ihinda, na nĩ atĩ mbunge ya bũrũri ũmũthĩ nĩguo ĩraroka gũthagania mahoya ma kĩbũrũri marĩa mahanĩkaga o mwaka gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na mahinda-inĩ maya magana ma atongoria kuma honge-inĩ ciothe cia thirikari nĩ mambĩrĩirie kwĩyumĩria mũkawa-inĩ wa Safari Park kũrĩa igongona rĩu rĩrĩgĩrĩirwo kũhanĩka. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ũmwe wa arĩa merĩgĩrĩirwo thĩinĩ wa igongona rĩu agĩtongoria rũhonge rwa wathani. Tuthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mwena ũcio tũnyitane na mwandĩki witũ Jathani Kamau tumenye na kũrĩa gũikaire. Geithĩka rũcinĩ Jathan. Ngatho cia mwanya Muhia wa Maina tũgwagĩtarĩria ũrakĩnyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũkawa-inĩ wa Safari Park barabara-inĩ ya Thika Road gũkũ Nairobi, kũrĩa kwĩna igongona rĩa mahoya ma kĩbũrũri. Igongona rĩrĩ rĩkoragwo rĩrĩo rĩa mwaka kũrĩa rĩkoragwo rĩrehete hamwe honge itiganĩte cia thirikari kuma rũhonge rwa wathani rũtongorio nĩ President William Ruto, na ningĩ rũhonge rwa ũcirithania rũtongorio nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome, na ningĩ rũhonge rwa gũthondeka mawatho nĩ ruo bunge rũtongorio nĩ maspika erĩ wa bunge ya bũrũri oro hamwe na bunge ya Senate. Nĩ igongona rĩroka rĩrĩ bũrũri ũgĩthiĩte na mbere kũrũmĩrĩrwo nĩ maũndũ magĩtiganĩte kuma kwambatĩra kwa ikĩro cia ũteti wa rũmena wa njino, na ningĩ hĩndĩ ĩno bũrũri ũkĩgũmĩirwo nĩ maũndũ makĩgie mĩrũrũngano ya mahinda kwa mahinda kumana na maũndũ megiĩ kwambatĩra kwa thogora wa maguta oro hamwe na maũndũ makĩgie mĩrũrũngano ya gũkorwo andũ magĩtetia ĩmwe ya mĩtaratara ya thirikari. Koguo nĩ igongona tũgĩetereire atongoria matiganĩte kuma gũkũ bũrũri-inĩ makorwo makĩruta ndũmĩrĩri yao ĩrĩa nĩ ya gũkĩhe mũingĩ mwĩhoko, na ningĩ igongona rĩrĩ tũgĩetereire mũtongoria wa bũrũri akorwo akĩruta ndũmĩrĩri yake ya gũkĩũria okorwo nĩ ta atongoria arĩa makĩrĩ mwena wa thirikari oro hamwe na arĩa makĩrĩ mwena wa mũng'ethanĩro gũkorwo makĩhũra ũteti wa ũtarĩ na wa ngayũkano kana wa gũkorwo ũkĩhunjia maũndũ makĩgie njatũkano. Na ningĩ ũndũ ũngĩ igongona rĩrĩ rĩroka thikũ nini thutha wa igoti inene gũkorwo rĩgĩteanĩria cira ũrĩa ũratwarĩtwo igoti-inĩ wa kuga atĩ igongona rĩrĩ rĩkorwo rĩgĩthitũkania andũ na atĩ rĩtibatiĩ gũkorwo rĩkĩhianĩka thĩinĩ wa kũndũ kũrĩa andũ amwe magĩrĩirwo gũkorwo makĩingĩra, no igoti inene rĩrakiuga atĩ
maundu macio mothe ni makoragwo matangikirwo kuona ati igongona riri ririkoragwo rikimemerekio ime kwa imwe na gukinyira andu othe koguo ni igongona tugeteyo ukigwa ndumiri cia atongoria matiganite na ndumiri cia kuri muingi riri bũrũri kũmũirwo ni maundu maingi koguo ni igongona ndathi na mbere kurumanira narĩo na no guthi na mbere kumenyithia muthikire itu ũndũ wothe ukorwo ukiganĩka ngicokia moro kũrĩ mwena wa studio niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho ũcio nĩ mwandĩkitwo Jathani Kamau agĩtũmenyithia ciĩgiĩ mahoya macio ma kĩbũrũri marĩa merĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩambĩrĩria ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩrarũmĩrĩra. Maya makĩhanĩkana kuo matũũra-inĩ a Kenya nĩ maheanĩte mawoni ngũrani igũrũ rĩgiĩ wagĩrĩru wa mahoya macio. Arĩa marĩtie na Inoro rũcinĩ kũrĩa mwena wa Moro nĩ morĩtie atongoria arĩa megwĩkinyia makorwo makĩhoya marĩ na ũma na ningĩ kĩhoto nĩguo mahoya macio ma kĩbũrũri matige gũtuĩka ũndũ wa o mũtugo. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Moro Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Mũkawa-inĩ wa Riri mũciĩ-inĩ wa Nairobi nĩkuo President William Ruto egũtongoria atongoria angĩ igongona-inĩ rĩa kĩroko rĩa mahoya ma gĩbũrũri. Mahoya maya marĩa matabanagio o mwaka magĩtabanio nĩguo kũhoera bũrũri. Nĩ hĩndĩ ya mahoya maya atongoria a ikĩro citiganĩte makinyaga menyihĩtie na oho makonekana kũrĩkĩra roho-inĩ. Ĩndĩ thutha wa mahoya maũndũ macokaga kũgarũrũka, atongoria magacokereria mũtugo-inĩ wao wa maheni, irumi ona ungumania. Kĩũria kĩnene arĩ hihi nĩkĩ makoragwo makĩhoera. Akenya arĩa twaranĩirie nao magĩtarĩria kwaga kuona umithio o wothe mahoya-inĩ maya ma gĩbũrũri, kuona ona thutha wa mahoya maya mationaga mogarũrũku o mothe kuma kũrĩ atongoria ao. Korwo nĩ mahoya marathiĩ makonekana atĩ harĩ ũndũ meka, andũ aya matũpromisire maũndũ marĩa magatwĩkĩra through makanitha-inĩ, through ciũngano-inĩ iria ciatwaragwo mahoya, no gũtirĩ ũndũ ona ũmwe makinyanĩrĩte. Koguo ona mahoya maya maharagĩrĩria atĩ mathi kũhoera bũrũri, ithuĩ ta mũingĩ wa Kenya gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkania namo. Mwaka-inĩ ũyũ mahoya maya tuone atĩrĩrĩ andũ nĩ marakĩigua atĩrĩrĩ nĩ marenyihĩria Ngai na nĩ marakorwo magĩka ũrĩa Ngai ahoyo. Gũkĩrĩ ũguo atongoria na makĩria ngathĩ ya igũrũ ũtongoria-inĩ wa bũrũri makĩũrio kũnina ũhinga na gũtungatĩra Kenya marĩ na ma ũma hamwe na kĩhoto o ta ũrĩa kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩmathĩte. Actually wanastahili kuondoa national prayer waweke national breakfast day kwa sababu si kama maombi ni kukula. Ni wega muno mahoya maya tuonage umithio wamo. Ni no nyende atĩrĩrĩ mwaka ũyũ tondũ nĩ makũhoywo rĩ marĩa mari visit ũrĩa kwahoirwo kana hihi rĩ ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo gũthingata naguo kana rĩngĩ no kũrĩra Kenya mararĩra gũtirĩ na umithio ũronekana gũtirĩ na ũgarũrũku ũronekana. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Mũciĩ wa tũgĩnotana. Tũmũrĩke ũhoro ũngĩ wa kĩeha na tũgũcoka kũrĩa mwena wa Girigiri Naikuru na nĩ atĩ andũ ana nĩ makuire kũrũmĩrĩra mĩtino ĩrĩ ngũrani ĩrĩa hanĩkire kũrĩa mwena wa Girigiri barabara-inĩ ya kuma gũkũ Nairobi kwerekera mũciĩ wa Naikuru. Mũtino wa mbere ũhanĩkire harĩa hakuhĩ na itũra rĩa Diatomite hakuhĩ na taũni nini ya Kikope thutha wa turera ĩgũkuĩte thimiti kũgũthana na ngari mũthemba wa Prado. Andũ arĩa mauma ngari-inĩ ĩyo kĩũmbe makuire hau rĩrĩ nao aikari meyumĩririe makĩambĩrĩria gũtharana mĩhuko ya thimiti. Naguo mũtino wa kerĩ nĩ ũcũngĩrĩirie ikuũ cia andũ angĩ erĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa yaroka kũheanwo nĩ borithi. Tũgũcoka ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũu mwena wa Girigiri o rĩngĩ tũnyitanĩre na mwandĩki Robert Wamaina ũrĩa wakora mũtino ũcio warĩkia kũhanĩka agĩthiĩ kũrĩa thukuru-inĩ wa Utumishi Girls kũrĩa nakuo kũrĩ na mũtino wa mwaki. Robert Mũhĩa wa Maina nĩ ngatho na rũcinĩ rũrũ toguo watarĩria nĩ atĩ thengia na mũtino ũcio twagĩkorwo twanĩrĩra wĩgiĩ mũtino wa mwaki thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa airĩtu wa Utumishi nĩ atĩ kũrĩ na andũ angĩ ana arĩa marokire gũkuĩra barabara-inĩ nene ĩno ya kuma mũciĩ wa Naikuru kwerekera mwena wa Girigiri mũtino-inĩ ũrĩa ũhanĩkĩire
itura-inĩ rĩa Diatomite. Haha nĩ kilomita nini kana mita nini tu kuma thukuru-inĩ kana kuma taũni-inĩ ya Kikopey, na kũrĩa mũtino ũyũ ũkuruhanirie rori mũthemba wa turera ĩgũkuĩte thimiti na ngari ĩngĩ mũthemba wa Toyota Land Cruiser Prado, na ĩrĩa ĩkwerekeire kuma mũciĩ wa Naikuru yerekeire mwena wa Nairobi, na ĩrĩa andũ erĩ thĩinĩ wa ngari ĩyo nĩo makuire na mĩĩrĩ yao nĩ ĩrĩkĩtie kuoywo na gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ mũnene wa Gilgil Level 4 Hospital. Na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ atĩ kũrĩ na mũtino ũngĩ ũkũhanĩkĩte o ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ ũrĩa naguo ũkorirwo ũkĩũraga andũ angĩ erĩ barabara-inĩ ĩno, na koguo nĩ atĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nginyagia ndagĩka ĩno andũ ana nĩ marĩkirie gũkuĩra mĩtino-inĩ ĩyo ĩrĩ ngũrani ya barabara itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Gilgil, na koguo nĩ kĩeha kĩrokete thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Gilgil, gũkĩririkanwo acio ana nĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ kĩhĩri arĩa makoretwo magĩkuĩra barabara-inĩ ĩno kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ, na kũrĩa makĩria ma andũ 50 nĩo makuĩrĩire kũringana na rũhonge rwa trafiki thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Gilgil. Na no macio ndĩrĩ namo nginyagia ndagĩka-inĩ ĩno ĩndĩ nĩ rĩtwo tũragĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo gũtigĩrĩra mũthikĩrĩria wa ceceni ya Inooro FM nĩ amenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere na kwĩgariũra kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru. Moro nĩ waku Mũhĩa wa Maina, mwena wa studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ ngatho Robert wa Maina, na o rĩngĩ nao tũratũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ nao acio arĩa monire mĩtino icio ĩrĩ kũ mwena ũcio wa Gilgil na gũcũngĩrĩra ikuũ cia andũ ana arĩa magurarire, nao tũramendithĩria kũhona kwa naihenya. Ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Akenya nĩ maheanĩte mawoni ngũrani kũrũmĩrĩra ikinya rĩa thirikari rĩa gwĩtĩkĩria Amerika ĩkorwo ĩkĩambĩrĩria gĩceceni gĩa kũiga keheri-inĩ raia bũrũri ũcio harĩa marĩ gwatagĩrio mũrimũ wa Ebola mabũrũri-inĩ ma DR Congo hamwe na bũrũri tũrigainie wa Uganda. Ũiguithanio ũyũ ũrakinyanĩirio gatagatĩ ka rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa Kenya na thirikari ya Amerika, ĩkĩrĩgĩrĩrwo gũtũma maabitha a ũgima wa mwĩrĩ arĩa marĩ thũrimaga raia ao arĩa megũthamĩrio kuma mabũrũri-inĩ macio merĩ mangĩnyitĩkana na mũrimũ ũcio kĩng'ũki. Na kũrĩa matũra-inĩ mũingĩ ugĩte thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩũhũga mũno kumana na ũgwati wa mũrimũ ũcio ũrĩa ũrĩkĩtie kũraga andũ aingĩ bũrũri-inĩ wa DRC. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Ya Kenya gũkũ tũtũraga tũrĩ arwaru na twathi mathibitarĩ matiko ndawa, coke tũreherwo andũ angĩ arwaru, tũreherwo tũke tũmbĩrĩrwo gũkũ tũkĩhurũke. Nĩ twarega. Kenya bũrũri-inĩ arĩa makanĩtwo nĩ marakara thutha wa kwĩrĩkana bũrũri wa Amerika nĩ ũgũkorwo ũkĩiga gĩceceni gĩa kũiga kĩeheri-inĩ arĩa manyitĩtwo nĩ mũrimũ wa Ebola. Tarĩu tũrĩigua president wa America Donald Trump arenda kũrete gĩceceni kana quarantine kana kũrĩa isolation ya American marwara mũrimũ wa Ebola mariũkaga koguo nĩ kuonania bũrũri witũ tuĩkĩte kĩmegirĩrio. Nĩ tũronire baranja yũkĩte ningĩ o gũkũ bũrũri-inĩ ĩregetwo nĩ mabũrũri ma baranja kwenda kũiga iceceni cia matharaita ma mbara. Nĩ nginya gũtũhũthia na gũtũnyarara mũno na gũtũhũthia ũru mũno. Nĩ kanyararĩte Kenya mũno, akona ithuĩ gũtĩ ũndũ tũngĩka nĩ kĩareciria kũmirete gũkũ. Nĩ tũraregana na ũndũ ũcio piũ. Ũndũ ũyũ ũkĩte ũrĩrĩ thirikari yugĩte mũrimũ ũyũ nĩ ũgwati na nĩ ĩrathiĩ na mbere na kũvũrana naguo mĩhaka-inĩ yothe gũkũ bũrũri-inĩ. Ta ũrĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩwe Mary Muthoni arakorirwo akĩgweta mũthenya wa ira arĩ mwena wa gĩcũgũ. Tũrathiĩ na mbere na gũkinyĩrĩria kuonania capacity barĩa kinyĩte na nginya kũria counties nĩ tũmadirectĩte maset isolation centers nĩguo kũngĩoneka kuna mũrwaru no aigwe thĩinĩ wa isolation center. Timu citũ thĩinĩ wa border points na nginya onani nĩ ngũthiĩ thĩinĩ wa border points kuona nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere na kũu. Mũingĩ nĩ ugĩte mũtongoria wa bũrũri ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtĩkĩria gĩceceni ta kĩu gĩkorwo gĩgĩakwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ruto atige gwĩtĩkĩra ndagetĩkĩre maũndũ macio mekĩke gũkũ Kenya ĩ ũndũ wa mbere tu ya sovereign state. Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩ push interest cia country ingĩ ciũke country itũ
na plus riu no na rutora ni cio personal interest ndari iga bururi mbere areka maundu kuringana na we uri arona magirire kiwe no ti uri maragirira bururi haha ni ndona tukihũthĩrwo ũru gũtuĩka atĩ isolation center nĩ gwakwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya haha hatirĩ wendo ũrĩho gũkũ nĩkuo gwĩtagwo kũhũthĩrwo ũru Afrika ngima biũ ma athuro gũkũ haya sada ithu tutikumwenda rĩu eko hau nĩho ũkinya ona tũgĩtongaga rĩ kũrĩ ona mathĩna mangĩ magũka matemega ũringithanĩtie America USA na Kenya neta kugerekania gikuo na toro kwati munene tondu kuonania riu bururi ugutibindi turikwaga ni murimu wa mbone kuonania ithuĩ twatuĩka ni ithuĩ turigeragio ni ithuĩ ngiriboti Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithe riboti iyo niwe gutuhingira mohoro maitu maitha riri ria thaa imwe rucini ni ukwamukira mohoro na njira ya matemo wona ciarikia kwihanda thaa igiri rucini uyu ni mucii wa Tuginota na ihinda ritari kuraya tuguthuke kuria iharo-ini na waine-ina wa Kamukwa njitagwo Muhia wa Maina Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200 Netuva wa mathako. Karibu sana muthikiriria tukuga iharo-ini turia thaki marathi na mbere na kwigarika thiini wa mithako itiganite guku bururi-ini ona nja wa bururi njita mwana michezo number 1 wainaina wa Kamukwa Nyarari cia timu ya bururi ya rugby Kenya Lionesses irandikithirio hotani wao wa keri kiromaniririo thutha wa kurumia Madagascar hatari 57 kwa gibugu thiini wa mbitika iria irathie na mbere cia 2026 Rugby African Women's Cup kiharo-ini kia rugby guku Nairobi thiini wa mbitika yao ya mbere wikendi hituku Lionesses marumire Uganda Lady Cranes na point 83 gwa 10 riu magicemania na South Africa muthi wa kiumia kurana muhotani wa gikombe kiu. It's a try that has been given. See that grabber kick behind Madagascar's defense, fumbles that, and Fresher didn't have her. Kirafu kia Gor Mahia ni kiraremirwo kuhumbariri uhotani wao wa ligi nene ya bururi kimera giki thutha wa kuma draw ya noti kwa noti na kirafu kia Marashuga ngucanio-ini iria irathakirwo muthi wa gatatu kiharo-ini kia Raila Odinga Stadium kaunti-ini ya Homa Bay riri ni rita ria 22 Kogalo kwinokia gikombe kiu makiheo gitio kia mwanya ni athaki a Marashuga mbere ya mbitika yao riri matanyitwo kuhumbwo thombe kiumia giukite tariki 31 na kwa kiharo-ini kia Ulinzi Complex imwana cia Ulinzi Stars irarumirie Tusker bao 2 gwa gibugu na kumahe mwihoko wa kwaga gwikurukia ngathi makenyitirira namba 14 na point 38 riri matigaritie ngucanio imwe tu kirafu gia Kariobangi Sharks marumire draw ya bao 1-1 magithaka na Police FC guku KCB makirumia Sofapaka bao 2-1 timu ya bururi ya iretu matakiritie miaka 17 Junior Starlet mathiete na mbere na kwinora kiharo-ini kia Nyayo Stadium guku Nairobi mbere ya ngucanio ya ikereka ria keri na bururi wa Uganda wikendi ino kocha wa timu ya Mildred Cheche augite maratanya kurunga mahitia maria mekire bururi-ini wa Uganda ugiranyitwo mbaru ni defender Pauline Namasi na mufungi wa bao Emily Adhiambo. Tunajua their strength, tunajua weakness zao, so kitu mimi naweza urge my fellow players tuwakie speed, jua kona speed. Sasa tukiwakia speed tutawabit rahisi. Sisi venye tulidraw hiyo game ya Uganda tuliona ma mistake tulifanya na lazima tuzicorrect huku Kenya. Naja wa bururi-ini ati kocha wa kirafu kia Arsenal Mikel Arteta augite imwana ciake ni ciethagathagite kuigana giokia hotani wa Champions League kimari-ini giki muthi wa Jumamothi thutha wa kuhotana gikombe kia ligi nene ya Ngeretha na gwikira gaturumo miaka 22 aneria makoritwo makihitwo hotani ucio. The Gunners magacemania na njorua cia Ruraya Paris Saint-Germain PSG kiharo-ini kia Budapest. Well, we're going to prepare that game with the intention to win and write a new story in
in the club's history, that's for sure. And we know what it's going to mean. We need to earn it. We need to prepare so well. I'm really confident that that we're going to get there in the best possible place. And it's going to be for 90 minutes showtime at the biggest stage that you can play in club competition against a tough opponent. Shabiki Sport. Thank you, Mr. Speaker. It would be a tragedy if we hear Arsenal people speaking here and you have Manu in the house. Mr. Speaker, in my mother tongue, there is a saying that the Angoto Korgodera, when a cow dies in the home of the thin person, we will never stop hearing the last of it. So a cow has died in the home of the thin person because they've never seen this a whole 22 years. Mr. Speaker, my husband is an Arsenal supporter. And I want to tell you that I thought for a long time that he had stopped being interested in soccer. Mr. Speaker, they have just been frustrated and depressed for 22 years. The man almost divorced me out of depression because they cannot handle defeat for 22 years. They should learn from Manu. Shabiki Sport. Hatari Shabiki, game haibambi. Oguo niguo maundu matari haro-ini njita mwana michezo number 1 wainaina wa Kamukwa. Netuva wa mathako na Ndoro FM. Hihi no wakite nyumba ukagayania mugunda waku ona kana ugacenjia uhuthiri wa nyumba yaku utari na rutha rundu kama kio ni kumomorerwo na kana kuhurwo faini. Thirikari ya kaunti ya Nairobi riu nirakuhe mweke wa gucenjia na kwagirithia maundu macio kugerera watho wa guthurima ona kuhitukia mibango ya uthii wa na mbere guku Nairobi. Niguo kugitira wigithia ona kana mwako waku andika ataramu ahitukie engineers, surveys ona shoria nyumba amunio mekuhariria na matume mucoro wa nyumba yaku na maratathi maku mothe kuri kaunti ya Nairobi. Ririkana warranty yakwaga kumomorerwo igukorwo kuo kwa ihinda ria mieri 6. No miako yothe yakitwo migunda-ini ya muingi mikira-ini ya barabara na kana rui ndikuhitukio. Cerera wabici ya kaunti kana uhure 0725 624 489. Gitira indo ciaku ugitira rucio rwaku. Riria stress cia kugumira na njira nene ni kuri njira cia gwetha uteithio ta kwaririo ona therapy kunyita itemi hari tabarira cia gucanjamura mwiri wira-ini kwanyu ona kana woe rutha wambe wikirie. Ni wega hindi iria waigua wi munogu muno kuigua mawigui maku matari mega muno ona kana kuigua utari na mundu wa kuruta wira woe rutha wambe wikirie. Ndumiriri ino yigie mirimo ya gutangika meciria wareherwo ni Royal Media Services. Ni tugwiciragia Riahagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watu ginotana Inoro kuma mai mahiu kirima kirihoro karima kaihi menegai iria ria Naivasha Elementaita ona iria ria Nakuru Njoro na Moro kwa Ng'ondu na Beniko ona Ole Guruoni. Guku ni Nakuru County na moigaga mundu wothe guku ni mwitikiriku no wathikiriria guku guothe no gemisia Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe Inoro Kamuira tuiguite kana tuiguite ugima wa mwiri muthenya wa umuthi rucini kuria Girigiri kaunti-ini ya Naikuru kana arutwo aingi marerikana ni makuite na angi makagurara wa mutino uria urambiriirie hwae waira kana thaa 6 cia utuku. Mwandiki witu wa mohoro na andiki wa mohoro mari kuria maikarite sheba nigetha gutumenyithia ndeto iria cikiri kuo na ndona andu aria makirugamira mathukuru macio kana thukuru ucio ni makorwo makiariria muingi. Ni tukwaria na Robert Wamaina ni tugucoka tukirora maria makiri guku bururi-ini mundu gwitwo Wawero wa Nyambura ni ndiramenya hota gukorwo agithie kuria Safari Park na nitugukorwo tukiaria ciigie mahoya ma kibururi na maundu maria magitanyitwo mehaririria na maundu maria makiri kuo. Indi mbere da muthikiriria reke twambe tuthie kuria
kana maundu-ini megi ogima wa mwiri ni ceceni hakuhi nawe Inooro FM neno ni tabarĩra ya kuhagaria kuma mai mahiu kirima kiri ihoro karima kaihi Menengai iria ria Naivasha Elementaita ona iria ria Nakuru Njoro na Moro kwa Ng'ondu na Beniko ona Ole Guruoni guku ni Nakuru County na moigaga mundu wothe guku ni mwitikiriku no wathikiriria guku guothe no gemisia Inooro FM ceceni hakuhi nawe aikaria Gathiga nginya Muthiga Gakurwe nginya Mukurwe ote ni moiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inooro FM Inooro ceceni hakuhi nawe ugima wa mwiri Chronic alcoholic pancreatitis uhoro wigie rwariũngũ na rwariũngũ ririkana nĩ rũtũteithagia mũno makĩria gũkorwo rũgĩproduce insulin thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩrĩa ĩteithagĩrĩria gũtũhe hinya thĩinĩ wa cells citũ no rĩmwe hita rĩngĩ mũndũ nĩ egũkorwo wa gacohi mũno thikũ ici ndĩraigua magĩtwo kalewa ona gũtuĩka rĩtwa rĩtirĩ thaka na hĩndĩ ĩrĩa twĩkire atĩ nĩ wa kũnyua njohi rĩ na to gacohi gaka atĩ ũreciria karendio ka raithia cani nginya ĩno hita rĩngĩ mũthia gũikarĩra thĩ na arata ona kana karĩa ũigaga thĩinĩ wa fridge kana ũkaiga gwaku nyũmba ĩgakorwo hita rĩngĩ nĩ ĩkĩririe na nĩ yambĩrĩria gũthũkia rwariũngũ koguo ũrathiĩ ũkerwo wĩna cukari ũkarigagwo umĩte kũ na nĩguo ndĩroraga wapi tathikĩrĩria ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga akorwo agĩtũtarĩria makĩria. Nĩ ngatho Wambũi kũnjĩta twarĩrĩria ũmũthĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo chronic alcoholic pancreatitis na nĩ mũrimũ mũnene mũno na especially nĩ medical emergency nĩ kuga mũndũ ũyũ angĩkorwo na rwariũngũ rũkĩrehe thĩna nĩ agĩrĩirwo nĩ kuonwo nĩ ndagĩtarĩ na kaingĩ nĩ ũkoraga magĩkoma thibitarĩ. Rwariũngũ nĩ rũkoragwo na wĩra mũnene mũno especially rwariũngũ nĩ tũĩ nĩruo rũproducaga insulin ĩrĩa ĩteithagĩrĩria gũthĩa irio na cukari na nĩkĩo wonaga mũndũ warwara mũrimũ wa cukari nĩ gũkorwo na thĩna wa insulin either ndara produce kana agakorwo hihi nĩ ara produce inini. Mũndũ angĩmenyera kũnyua njohi over time nĩ akoragwo na tũmathĩna na rwariũngũ nĩ ũkoragwo na thĩna wa irritation. Pancreatitis ĩrauga mũndũ ũyũ rwariũngũ rwake rwĩna either nĩ inflammation na kĩrĩa gĩkoragwo nĩ atĩ wahota gũkorwo rĩngĩ na kĩndũ twĩtaga acute pancreatitis. Acute pancreatitis nĩ kuga ĩyo yoka hi na hi na kaingĩ nĩ ĩrehagwo rĩngĩ nĩ njohi no ĩrehagwo rĩngĩ nĩ nyamũ twĩtaga gallstones especially nyongo ĩngĩkorwo na mahiga na ĩno tũngĩmenya nĩkĩ kĩrarehe okorwo nĩ njohi ĩtigwo okorwo nĩ mahiga ma nyongo mathiĩ mathengio thĩna ũcio nĩ ũthiraga. Ĩrĩa ĩkoragwo na thĩna nĩ ĩrĩa twĩtaga chronic alcoholic pancreatitis. Ũũ nĩ kuga thĩna ũyũ wa rwariũngũ nĩ ũtĩkĩte mĩaka mĩingĩ to mũndũ ũyũ eka ũndũ areka agaikara agĩgiaga rwariũngũ rũrũ rwake mũno mũno nĩ njohi na tondũ kĩrĩa gĩkoragwo nĩ atĩ njohi nĩ iritĩtaga rwariũngũ na wona yanjia kũritĩta rwariũngũ rĩ mũndũ ũyũ nĩ ekwanjia kũgĩa na thĩna na agĩa na thĩna rĩ nĩ gĩgũkorwo rĩngĩ kĩagĩa na gũkorwo nĩ rwagĩa na inflammation. Andũ aya kaingĩ nĩ mokaga thibitarĩ na makorwo na ndariri cia gũkorwo mũndũ nĩ araira ngoro nĩ araremwo nĩ kũrĩa nĩ araturwo nĩ haha nda especially tũmĩtaga upper abdominal quadrant na ruo rũu rĩngĩ nĩ rũthiaga na thutha ũkaigua rũkĩradiate mũgongo. Mũndũ ũyũ rĩngĩ nĩ gũkora akĩharwo mũndũ ũyũ rĩngĩ nĩ gũkora nginya akĩanjia gũturn jaundice ũkona nĩ aturn yellow na mũndũ ũyũ nĩ anjagia gũte weight. Ũgwati ũrĩa ũkoragwo haha nĩ atĩ mũndũ ũyũ angĩaga gũthondekwo on time mũndũ no arware diabetes mũndũ no arware abscess kana mahira moke hau rwariũngũ-inĩ mũndũ no akorwo na cancer ya rwariũngũ nĩ ũndũ wa gũkorwo rwariũngũ chronically nĩ rwagĩa na irritation na mũndũ ũyũ no akorwo na thĩna even wa gũkorwo na mĩrimũ ĩngĩ ya ini na and so forth. Treatment ya chronic pancreatitis nĩ kũgeria gũthengia kĩndũ kĩrĩa kĩra irritate rwariũngũ rũu. Okorwo nĩ njohi mũndũ anyuaga atige akorwo nĩ rĩngĩ nĩ mahiga mũndũ enamo marutwo akorwo nĩ ndawa aranyua iragia rwariũngũ arutwo. Ũngĩrora mabũrũri marĩa manyuagwo njohi ĩno nĩ one of the leading causes iria itũmaga andũ makome thibitarĩ iria irakoma gũcũngĩrĩria mũrimũ wa cukari kana iria iranjia gũkorwo even igĩcũngĩrĩria andũ gũkorwo na cancer ya rwariũngũ ĩrĩa ĩkoragwo very fatal tondũ cancer ya rwariũngũ nĩ ĩteng'eragia na nĩ very poor prognosis. Koguo ingĩtara andũ aitũ especially anake kana andũ aya maranyua njohi maspare rwariũngũ rwao tondũ over time mathĩna makamatũnga na rĩngĩ gũkorwo nĩ tũmahĩtia mekire na simple to lifestyle
turia you pay the price forever hari chronic pancreatitis to mention ati especially andu ni magirwo ni gukorwo makimenya mundu anginyua njohi kaingi no chronic pancreatitis ni mundu unyuite njohi makiria ya mwaka umwe na muno ni umionaga miaka ya kinya 5 6 ni anjagia guthukia ini riu na ini riu rianjagia guthuka tondu njohi ni irathie ka irritate ini na ikanjia gu cause thina na he kindu twita the triad ya mundu ukoretwo ena thina wa chronic pancreatitis ni haria tuona mundu uyu ri ni anjia gukorwo agiturwo ni nda na nda ni haha rugongo nda na ikarithie ta mugongo ni hari kindu twitaga weight loss tondu rwariungu ruria rurutaga insulin iria teithagiriria guthia irio ri ni ruraremwo na mundu eguthie guo atete weight na iria ndariri ya kuonekana mundu cena chronic pancreatitis ni mundu agakorwo akigia na diabetes ni thina very common na ni thina very preventable ni ngatho muno ona ndikuhetitie tondu ndaigua handu agikanania gacohi na he bata gukanio na ithuĩ tugathika na ucio niguo horo wa chronic alcoholic pancreatitis nie na nie njitagwo Wambui wa Muturi ni ngutumaga handu hetagwo 22989 aria muka thĩinĩ wa page cia Wambui wa Muturi Facebook Instagram kondu gothe nginya WhatsApp tondu nginya nyambi-inĩ yakwa ni munginyagira mukahota kunjuria kiuria tugateithania nigetha ũgima mwega wa mwĩrĩ tugakorwo twĩ naguo tondu ririkane wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ ni ukuhota gwetha mbeca ona arata mũngiona magĩkũrĩra ni tondu wa hĩndĩ ĩrĩa murwaru tondu ndiramenya kana toni maramenya nduri na bata no ino ngima mwega wa mwiri gutiri mundu utagigubatara toni aramenya ni ukwihota na ni ukuhota gwika nginya maundu magiguteithia muturire-ini nikio ngwiraga ngima mwega wa mwiri ni kirathimo winaguo ugacokeria Ngai ngatho ni njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwiri. Hihi we mutumia muritu ini uya ati irio iria uriaga o muthenya ni cia bata muno hari gukura kwa hakiri cia mwana waku na guguteithia kugia na hinya riria ukuite mwana. Pork Power, Pork Safi, Life Safi. Ngai nĩ kũrĩndĩ wĩkaga ũndũ kagagia mbarĩ citũ watũronanie mwene kinyagia thũ ciakwa cigatigwo ikĩũrania atĩrĩ yũrĩa kinyire arĩa tiana tũtionaga gĩkinyũkia kumbe rĩrĩa ndanyarire kandĩna thĩna we no ũnjũĩ rĩrĩa gũtarĩ mwĩhoko twa. Haya, Robert kwerwo ate rucini. Robert? Halo? Halo? Robert kwerwo ate rucini we mwega? Na ndi thayo biũ na ikuru gwĩ thayo. Otiga gethagathago gĩtũrokeire gũkũ thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Utumishi Senior School. Utumishi Girls Senior School rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kũrĩ mwaki ũranyitire ĩmwe ya nyũmba cia gũkomwo nĩcio dormitory thukuru-inĩ ũyũ kwanjĩrĩria mathaa maira thaa 5 cia ũtukũ kũgĩũka thaa 6. Na kũringana na nginyagia ndagĩka-inĩ ĩno nĩ atĩ arutwo makĩria ma 10 nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo makuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ wa mwaki no kũrĩ na angĩ magĩthiĩte thibitarĩ-inĩ no nĩ namba ĩrĩa kũringana na mũnene wa rũhonge rwa AP gũkũ gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley nĩwe Masud Mwinyi ũndũ ũmwe na mũnene wa borithi Kenya Police nĩwe Samuel Ndanyi marauga namba ĩno nĩ namba ĩgũthiĩ na mbere na gũkorwo ĩkĩrorwo kuona yaya kuongerereka kuona dormitory kana nyũmba ĩrĩa ya gũkoma arutwo aya nĩrarĩ na arutwo aingĩ makĩria na koguo no marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩeheria matigari ma indo iria cirahĩrĩire gũkũ makĩroraga kana hihi kũrĩ na mĩĩrĩ ĩngĩ ĩgĩtigarĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya gũkomwo. Na ukiuga nĩ makuĩte ũrauga nĩ kũhĩa mahĩte magathira biũ. Jeff, nĩ ũranjigua? Ndauga atĩrĩrĩ. Hello. Ndoria atĩrĩrĩ. Halo? Robert? Halo? Robert? Hello. Ndauga atĩrĩrĩ. Halo? Robert? Robert ndiamenya nĩ atĩa gwathi na mbere na thimũ yake nĩ ta taratuigua gũtirĩ network or something. Nĩ kũrĩa gũgwĩtwo Utumishi Senior Girls Secondary School nĩkuo kana Senior School nĩkuo kwĩna thĩna ũcio. Robert? Ndĩroria atĩrĩrĩ.
Jeff, nĩ ũranjigua? Ndĩrakũigua wega, ndĩroria atĩrĩrĩ. Nĩ ciana ihĩte igathira biũ? Nĩ ihĩte biũ. No nĩ twetereire gũkorwo tũgĩconfirm ndagĩka-inĩ ĩno nĩ hĩndĩ county commissioner wa Naikuru Rayford Kibara marathiĩ na mbere na kwaranĩria na aciari nĩgetha thutha wa hau tondũ gũtirĩ mũciari ũĩ mwana wake ahana atĩa nginyagia ndagĩka-inĩ ĩno. Na aciari makoretwo kĩhingo-inĩ gĩa thukuru ũyũ kuma o thaa thita cia ũtukũ. Kũrĩ na aciari twaria nao na amwe ta he ũmwe board member umĩte kuma Mũrang'a nginyagia agakinya mathaa ma thaa 11 rũcinĩ. Kuona tũkinyire haha mathaa ma kĩndũ thaa 11 rorete. Na koguo tutire turahota gukorwo tukiona haria mĩrĩ yo ĩkiuma tondũ andĩki a mohoro twĩrĩ mwena wa nja wa kĩhingo nĩgetha aciari magĩkorwo marĩrio nĩ thirikari, andũ a Red Cross, andũ a Ministry ya Gĩthomo, othe thirikari yothe ĩkĩrĩ thukuru-inĩ ũyũ nginyagia ndagĩka-inĩ ĩno. Domu nĩ ĩmwe ĩhĩte ũrauga ĩrarĩ na ciana nyingĩ, kana nĩ domu igĩrĩ? Domu nĩ ĩmwe ĩhĩte, no nayo nĩyo arutwo acio makuĩrĩire. Ũguo rĩu tweterere ũrĩa county commissioner egũkiuga thutha wa ndagĩka nini. In fact nĩ hĩndĩ araranĩria na aciari ndagĩka-inĩ ĩno tũraria. So in the next few minutes nĩ megũkorwo ona magĩtũhe access ya kũingĩra thĩinĩ wa thukuru ũyũ. Tondũ other than aciari gũkĩrĩ no andũ a wendi mwega arĩa ona magĩtĩkire mbu arĩa othe mahingĩrĩirio haha nja. Nĩgetha kila mũndũ ũrĩa ũkũĩkinyĩtie to nĩ mũtino ũhanĩkire gũtikĩrĩ mũndũ gũkĩte haha na ũru, othe megũkĩte gũcaya na arĩa maracaya nĩgetha makorwo makĩarĩrio nĩ maabitha a thirikari arĩa marĩ haha. Na hau noho tũgũgĩkorwo na tũgĩtaũkĩrwo wegega ona tũhote gũkorwo na tũgĩthiĩ nginya harĩa domu ĩyo ĩhĩire nĩgetha tũkorwo tũkĩona mbica icio na ona kũhũthahũthe tũkĩhota tũkĩũria ciũria nĩ tũgũkorwo na ũhũthũ wa kũũria ciũria tuona ũrĩa hana. Okay, thank you very much. Nĩgũtwĩra ũrĩa gũgũthiĩ na mbere. Thank you. Ona kĩrĩa tũrabuata mũno nĩ kũmenya hihi domu ĩyo yuma na ciana cigana. Yes. Nĩ cigana itharirwo. Na nĩ cigana hihi ci thibitarĩ amu tũrĩ o haha nĩ tuona rori ya thigari cia AP yacoka na arutwo amwe arĩa matharirwo kuma domu-inĩ ĩyo. Koguo arĩa matauma ũmĩru mũno already nĩ mathiĩte thibitarĩ magathũrimwo na makahũndũrwo nginya thukuru-inĩ ũyũ. All right, thank you very much. Asante. Thank you. Shino mwandiki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Robert Wamaina kuma kũrĩa Utumishi Girls na nĩgũgĩtũra ũrĩa kũrathi na mbere. Nĩ thaa 1:40 mũthikĩrĩria, reke rĩu nyambe hiũke ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa andũ metagwo Dola. Dola nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra njega, nĩ makũheaga mweke wa gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya na tũraugire family nĩ icemanagia na tũgũcemanagia na igacira ũrĩa igũkorwo igĩkenanĩra na ũrĩa igũkorwo igĩcokanĩrĩra na nĩkĩo twathiĩ kwa Dola. Na mũthenya wĩra harĩ mũndũ tũraheire mbegega ya gift hamper kuma kũrĩa kwa Dola. Mũthikĩrĩria, hihi nĩ wĩiguĩte ici cia Sisini Dola? Sisini Dola makoragwo na mũtu ũgwĩtwo Dola Gold. Ũyũ nĩguo ũkoragwo wĩ mũtu ũrĩa mwega mũno, tugaga ũthĩtwo ũgathĩka, nĩ ũrĩ hinya nĩ tondũ wawe ũrutaga wĩra wa hinya, nĩ ũkũhũnagia wega, nĩ ũrĩ mũcamo mwega, nĩ ũrĩ rangi ũrĩa tugaga nĩ mwerũ cua na nĩ muororo makĩria, nĩ ũhũthũ kũruga ngima ya mũtu wa Dola Gold na nĩ mũkoragwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tũnaria ũhoro wĩgiĩ mĩtu maita merĩ, Dola Gold na Dola Premium Maize Flour, na no ũrĩe ngima ĩno ya Dola Gold kana Dola Premium Maize Flour, na no ũrĩe na ngũkũ ya gũcamũkia kana ngũkũ ya gũkarangwo, no ũrĩe na nyeni cia kienyeji kana nĩ thibinici, ũngĩenda kũrĩa mũrenda, ũngĩenda kũrĩa terere kana managu, ũngĩenda kũrĩa na nyama ya gũcina kana nyama ya gũtherũkia thamaki, wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega. Gũthũka nduka-inĩ kana supermarket-inĩ wĩgũrĩre mũtu wa Dola Gold na Dola Premium Maize Flour. Wenda rũgano rumate makĩria, rugĩra andũ aku ngima ya Dola Gold. Wenda andũ aku maũndũ magĩre makĩria, Dola Premium Maize Flour. Ũguo nĩguo tũraria rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Twĩna ningĩ Dola, twĩna ũngĩ twĩtaga Premium All Purpose Flour. Nĩ hũthũ gũkanda, ũkuona cabaci kana mandathi kana keki nyingĩ makĩria, wĩ cama na to ũguo tu, wĩ supermarket-inĩ na nduka-inĩ. Kitui Flour Mills nĩo
makoragwo magiguthira mutu uyu wa unga wa dola kitu shwari atamakwan na flour na chapati flour. Turaria horo wigie mutu mwega waya tani tondu wa wendete ugima wa mwiri. Shavashi jororo ukuhuthira o tumaguta tunini gukorwo gikanda neronekana kuria Ketias na dukaine na online. Twina Dollar cooking oil ni mutu kana tu maguta mega healthy, maguta matheru, maguta laini, maguta matakoragwo makinyita gifuyo haria thi na ure marehaga mucamo mwega. Kane barbecue, grilling, deep frying, shallow frying, baking. Maya mothe no kuhuthira tumaguta tunini ni mariginya na measuring cup ni mahuthu gwikira haria twitaga thaburia-ini ni rurinja kane ga thaburia kanini kana ni pani-ini kana ni rugio-ini ukiruga shavashi. Maguta ni ma Dollar vegetable cooking oil. Tugaga sisi ni Dollar ni kitu shwari. Thaa imwe na hetukitie ndagika 43 tugiikiria muthikiriria tugicokereria twambe turikie rwimbo rwa mundu gwitwo Kelvin Maina. waku wa wira wa mwanya wikireire mawoni mando yorogaga miaka ugekoryo kwendo gegocithia twarakara twakena ugeka wegoryo kwenda akinyanĩria ithimi ciaku wekione kwa ithenya rĩaku Ngai ũtũũro-inĩ ũyũ tondũ anyenderi ũru no kĩoĩ no aingĩ ugekona na geko irumi ciothe ciagithĩtie hinya ũkanjoya na igũrũ waga gũkũra nĩkĩ negwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie iria ciothe ngacihĩtũka tarũwe tondũ tũrĩa twanuma tũgatuĩka twa kũndathima tondũ ũrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Kengeri yombererio yokweta ngoro oyo kinyete andu akaigua tatangikinyukia emwera ni otago yukagia mwĩhoko thekagia irema ciothe iria ciatũgĩtĩra hinya ruoro ũragerera nĩgatukara ĩtũka mũrimũ ũcio rĩ naguo ndũrĩ hinya igũrũ Moritoragerera nekegeranio nekiakirete na negũkĩrĩngerenwa thutha wa kũhĩtũka wega ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie nĩgemithia ciothe ngacihĩtũka tarũweni tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũ Ngai nĩ kũrĩndĩ wĩkaga ũndũ kageria mbarĩ citũ watũronanie mwene nginyagia thũ ciakwa cigatigo ikĩũrania tĩri yũrĩa kinyire arĩa atĩa tũtionaga gĩkinyũkia kumbe rĩrĩa ndanyarirĩka ndĩna thĩna we no ũnjũĩ rĩrĩa gũtarĩ mwĩhoko twarorwo na maitho mamwĩrĩ nĩũkoragwo ũkĩmenya ndũrĩ ũndũ kumaga thutha onogabanga ihinda rĩaku. Ucio nĩ Kelvin Maina ndagwĩta kĩhoti na Ngai onekanĩre aciari acio matigĩtwo nĩ ciana ciao aciari acio mena gĩthagathago kũrĩa mwena wa Utumishi Girls Ngai amaririkane na akorwo arĩ hamwe nao.
githaini giki kamwira njaranite na mundu gwitwo Jathan Kamau reke nyambe ngutware kwa dola na dola tugaga sisi ni dola kitu shwari maguta makuruga megwitwo dola vegetable cooking oil maguta maya maroka na rita mweri rita 2 rita 3 na rita 5 weda ni makoragwo na gakombe ga guthima ni maumaga na ihenya magithie thufuria-ini kana pani-ini kana rugio-ini monekanaga guothe wina barbecue kana ugika barbecue grilling deep frying shallow frying baking ukuhuthira tumaguta tonini na ni marehaga mucamo mwega matikaraga haria magakurehera githina matinyitanaga ni maguta matheru ni tondu ogima mwega wa mwiri muthikiriria sharania na dollar cooking oil wena urenda gukorwo kiria shavashire tugaga ni shavashi healthy sharia mutu wa Atamak 1 kana Atamak flour na chapati flour mutu wa kuroboia ogima waku wa mwiri shavashi jororo ukuhuthira maguta manini gukanda na ironekana Ketias na duka-ini ciothe online reke twarie ciegi mundu renda kuruga keki donuts mundu renda kuruga thambutha mikorogo oro ndumwe na mandathi reke twarie horo wigie mutu witagwo premium all purpose flour easy kana ne koragwo uri muhuthu gukanda ukuona shavashi kana thambutha kana kiria giothe ungienda kia ngano ukuona nyingi makiria wina shama muthikiriria na we supermarket-ini mutu uyu na duka-ini ni tondu wawe wacokaniriria andu aku ni mabundi urenda kurugira ngima maria ngima momepa marenda kuria ngima na nyama ngima na thamaki ngima na nyeni cia kienyeji ngima na ngoko ni kuri maria ngima na kabici tacaria dollar gold na dollar premium maize flour dollar gold na dollar premium maize flour ni tondu wa gucokia hinya ni tondu wa kuhuni ni tondu wa mucamo mwega ni koragwo na rangi uria mweru wa kuguciriria ni njororo ni koragwo na uhuthu wa guthonga ngimeno na no ri na kindu giothe ungiririria ona no tugaga no mirie iri utheri tugaga sisi ni dollar ni kitu shwari uguo niguo kuri muthikiriria thae moneka hitukie ndagika 49 na kenda uramenyithio ni Inoro FM uramukiro memerekia witwe mwekwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM _official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Muciĩ watu ginotana ke nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro wathiomo atiriri Paulo amwira oguo niki uriu amwira ati nikihi arigo atiriri era muthuri ungi nikihi niki tukonya nake muonetie sa nikamutugo athuria maruta mburi-ri cia kiamari he amwe mareta athuri aria ngihi akondrutite mburi ati wikihi ni kurigwo tondu wa riu unjire atiriri ti mburi irutagwo mundu atige gutuika kihi ni kurua mundu aruaga ningi muthuri ri ndatuika muthuri ni kuruta mburi ni mitugo ona ucio reta na kihi ri ona kendari na mitugo gacoka ngoria atiriri athuri ri tia koroku niki kiratuma magiti aya matarutite mburi na hinya nigetha marie ne kai ukuria ki kota ngithi mbuciri uthime kanuthu akiria kuheo marenda ni atuhu nikio aratumuka geto ri ungikihi nigetha arute mburi marie nwi ndikigatuma ngwire uguo ndimakanie haria niguo na tutume kigoci wa waimiri mena muthuru wa my sister na Georgine andu acio the ona Dr. Joka Dr. Nyamu mere athuri andu maheana itio andu ni maheana itio ona ko ndutete mburi ri ndi muthuri gwakwa ona to acio Paulo ona hunjia ri ni tuhe andu acio ngigitio tiga kuruma athuri acio taru muhunjia araruma athuri akiama ake tigana nao andu maimire kwao muke mabudithia horo akiama kanitha na wiyathi bururi uyu na wiyathi na no amenya Paulo ni uramenya niki giatumire Ngai erorere Adamu na Hawa makira itunda wiciragia kundu Ngai ari ati ne matatu haicaga ario inadi githe tweroraga makiria tondu ahete mundu kindu gitagwo free will ona kwa ngoma ri githe Ngai tiwe thondekete kwa ngoma na mwaki no urakiririo ahete mundu free will uthure kuri ukwenda guthie riu andaro ri ni ngwendaga ndumiriri uyo ikinyirire atongoria othe akiama yes ciama-ini ciothe makania thuri gwitaga aria maturutite mburi hi ni uru muno ona amwe ni magite kinyiria na koiga ndangiruta mburi icio
niguo tondu riri ni ndenda a lot of encouragement ni getha hote gukinya level yo ri handu hau ke encourage ni gukoka kunuma niguo joreta muthuri wena ciana ciake ona ni kuonania ne marigitwo ni unduire wa Mugikuyu tondu mundu atiga gutuika kihia rua ne ruo gituika ningi ni gwatonya undu ungi wa gutikiria andu matuike ihiri tutigitiga kurua turutage mburi twaruta mburi tugakorwo twarua tugakorwo ni twarua ni atia nayo wajoka naku ni tondu riri angiko ndio kihi ona ndarua ari kinya ngaruta mburi ri akire bata uriku teka atiriri ta tondu ni twauga ari ni twakanania na ni maigua ri aria ndindikwo maguru na njigua matu reke tweterere tuone thengio Andaro ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary wa Andaro. Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Rucini rwega muthikiriria wa Inoro FM na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya Ngorono ya Wonjoria. Ngwataniro ya aruti wira ruhonge-ini rwa ukui wa muingi aria ni hamwe na matereba makanga hamwe na angi ni macakaite ni gukundera kwa marihi maria mamukagira wira-ini wao. Ni thina makuruhanetie na kwambatira kwa mathogora ma maguta guku bururi-ini. Matongoretio ni Morris Oduor uria niwe mwandiki munene wa ngwataniro eno morotete ngwataniro cia ene matatu na aria meriga kugomana na mutongoria wa bururi William Ruto na magitikaniria mwerekera wa sekta ino kurumirira nyongerera ya maguta guku bururi-ini. Wameamua kwamba wao pesa zao watazichukua. Kama gari ilikuwa inaweka shilingi 8,000 yeye ataitisha shilingi 8,000. Wamekataa kuteremka, lakini ni wao ambao walienda pale wakasema kwamba bei wamekubaliana na serikali ya kwamba bei upungue. Gukiri uguo aruti wira sekta ino ya matatu ni marutite mukana wa kuiga mirothi o nginyagia riera ria uruti wira rikorwo rikigacirithio. Zamani ilikuwa ni gari inawekwa mafuta, mwenye gari anayepewa pesa yake kwa sababu offload inafanywa saa 7 kwa kampuni na SACCOS mingi, alafu dereva anaweka gari mafuta, alafu ile salio itabaki ndio dereva anaenda naye kama mshahara. Lazima tugeuze. Sasa ni uchukue mshahara, uweke gari mafuta. Na ni kwa nini nasema gari iwekwe mafuta kwanza? Kwa sababu hiyo tu ndio jambo ambalo linawezafanya mwajiri akushtaki kwa sababu umefanya nini? Umetumia mafuta yake. Alafu baadaye ile salio ambayo itabaki ndio mwenye gari afanye nini? Apewe. Ngorono ya Wonjoria. Gicunji kia wonjoria guku bururi-ini ni kireganite na mendekithia mamwe na maria mari thiini wa ndereti ya kigina ya mwaka uyu wa 2026. Mareganite na gicunji kia ndereti iyo na kiria kirongoririe kuherwo honge rwa ungania wa magoti bururi-ini KRA mahinya ma guthurimaga ndumiriri cia kimbeca cia mundu na thutha-ini magakũrana igoti riria mundu abatie ni kuriha. Maugite mwerekera uyu waya kuhatika biacara nyingi na gikiro kinene na iria ithiete na mbere na gwitiria maruru ma garama ya iguru ya muturire guku bururi-ini. Mambo ya KRA kuingia kwa data yetu ama kukuwa na access kwa data yetu itatudhulumu sana kama wafanyabiashara, kwa sababu unapata kama watu wako na masecret zao hapo ndani. Kwa hivyo kufuatilia akaunti yako bila sababu maalum kuna kiuka kifungu cha katiba kinacholinda raia. Alafu kwa hii mazingira ya biashara imekuwa mbaya kwa sababu the government imeongeza tax. Onjoria ya na aria maritie na metha ya Ngorono ya Wonjoria imendekithitie thirikari kwamba kugacirithia riera ria kiwonjoria mbere ya yerekeire gutikithia mabiashara murigo makiria wa magoti. Sisi kama wafanyabiashara tumeamua kwanza kuandika kila pesa inayoingia kwenye biashara. So unapata unafanya biashara lakini kiwango kubwa sana inaendea serikali, na hiyo maneno tena ikiletwa mfanya biashara atatoka bure, business nyingi zitafungwa. And KRA should have permission from the courts. Ngorono ya Wonjoria ni muthia wa maria tugukuhariirie metha-ini itu ya Ngorono ya Wonjoria rucini ruru gakwendithiria muthenya mwega na urori magukumia. Nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya Wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Ketwaria na muthuri aya Jathani Jathani gwicira ni amba kuguthuka kuria ni mathia makahorerio thimu tondu mathia makahorerio thimu kuria ni tondu uria guikarite tutigarite oro ndagika ithatu ndagika ici ithatu Jathani atwire uria guikaire kuria mwena wa Safari Park
na kuma hau tugikinyukia ikinya riu ringi Jathani Jeff kwero te rucini kwega muno Jeff na kauru na ndagika nini muno tatwira ni ukinyite kuria Safari Park kana we Nyairobi iriko ni nginyire guku Safari Park o rucini tene tondu igongona riri nĩ kĩambagia rũĩ ya thinacara na nduka na mbere ya thinacara agĩrĩ nĩ gũkorwo makĩgira thĩinĩ wa mũkawa ũyũ nĩ ũndũ wa mahoya ma kĩbũrũri ma mwaka ũyũ na nĩ mahoya marĩa makĩrehaga hamwe honge ciothe ithatũ cia thirikari hamwe na nĩho rũhonge rwa executive kana rwa wathani ũtongoria president na ningĩ rũhonge rwa mbunge rĩu haha nĩ National Assembly na Senate rũkamio nĩ maspika erĩ hamwe na rũhonge rwa rũcirithania rũtongoria nĩ Chief Justice na kwa ihinda rĩrĩ igongona nĩ rĩakorwo rĩkĩambia ta ndagĩka 15 hĩtũku thutha wa President William Ruto gũkinya hamwe na atongoria angĩ hamwe na mũnini wake na kwa ihinda rĩrĩ tũrarĩ na rĩu nĩ hĩndĩ kwaya ĩrakĩina na kuma hau rĩu nĩguo tũgĩetereire kuma rĩu mahoya makĩambĩrĩrie na mũgeni wa gĩtĩo mũthenya ũmũthĩ rĩo ũkorwo akĩarĩria gĩikaro kĩa mũthenya ũmũthĩ nĩ mũtari wa president wa bũrũri wa Uganda wĩtagwo Chris Rwakatisi nĩwe ũtanyĩtwo gũkorwo akĩheana ndũmĩrĩri yake thĩinĩ wa gĩikaro kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na thimu ya mwaka ũyũ ya gĩikaro kĩa mwaka ũyũ ĩretwo forgiveness and reconciliation kuohanĩra andũ kuohanĩra na gũcoka kũiguithania na ĩrutĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo chapter 6 kuma mweri 14